the senior counselor thini wa bururi witu wa Kenya nigituge kia mwanya hari mwiri wa Kristo na thini wa bururi uyu ni His Eminence Bishop Dr. JJ Gitaiwa Ndorokathi QBE, qualified by experience, IT, independent thinker. Karibu sana and good to see you. Thank you. Wewe independent thinker watulide ate kiria ki between mato maku kiria ki hakanete mato maya maku waugire niki nigwiciria yes hakiri nduke na wecirie outside the box otherwise wakoro hau thiini ni ukubango no menye andu ingere mekiraga mundu box mari box then bereo makiuma magicanuka makimenya ore box igukoragwo no gitwira twakorwo twi foolish twirimo andu magwitongia na urimo witu kabisa I'm telling you no menye na gutire mundu igwagira mundu wa Kenya acha gutire especially matuko maya turi ungikigano wathira na gutire mundu witagwo kirimu tondu ni arathua gutire mundu witagwo kirimu tondu ndejete njwiri kana ndari na nguo thaka mundu angikiganirite tagwo kirimu mutwe ti mai uruma mangä mothe aca no mutwe na ti kuhega ti kwaria githungu aca na ti kuhituka kigeranio ukenderio guyo ni mundu aca na mathungu na kuhituka kigeranio kuti kuhega ucio no academic achievement tondu tarigu ngiuria muthungu mukoro wa Nyagathanga wi handoi ona ndoi ni kikiu no ithui Africans into forcagwo tuthi njira yao na ndiriragiria muno kava muheshimwa Gaddafi agituraga muoyo tondu ukombo na cire ntungihereirio ndiegana watho mohoro Gaddafi ari muthuri muge muno na he is one of the Africans ramana koroma independent thinker unfortunately system ya the direkaga ndacoma tore batituraga muno but generally mu Africa na mundu agwiciririo na kubangirwo na twaragia na muthomi weho witagwo Dr. Kifisho tugakora githomo kira tuthomaga ithui ni gitagwo bank model system kindu githondekio kana yo huthire no na kungi mathomaga research system yao ni research we makonagia routine ino na we oturi urumireire routine iyo kabisa no konio tha ndokenda gwiciria outside the box aca no kerwa atiriri riria karia kanini korotete 3 na karia karaihu gakorota 10 uguo ni kuga Virine tha kenda ate karia kanini korotete 3 na karia karaihu gakorota 10 ni kuga ni tha kenda na dakika 10 no ndungi wigi tha iyo ndui how do anything yathuka we hangie kanote ngayo thimu te no kero ha wa hinya ni gwitana ha ni kwandika message no ndui nikikinyitithanitio beyond that you are just banked so nikiongeragia kuhurana na gwiciria hi ona kwa matiko no maragithii riu ndikire mundu munini uguo ri no ngogerie tu haria ngota gukombora hakiri cia andu amwe na ri tukauma meciria ini magwiciririo even in anything betigweraga in anything use your brain ona wathikanite kwa hujio huthira akiri ciaku tiagoreka ukuirwo tu hakiri tiagwika maundu tondu ni mareka uguo wothe kwerwo nawe wicirie ndukauge amen uthie wicirie ku implement kiu gikwiragwo ukuga amen just think uguo kwerwo ngwika atia tugutiro ndu muritu muno guku thi ta kugarura ohoro ucio turaria utuike kindu one day deka graduation yakwa ya higher diploma thini wa psychology ri hega thuri karataga kwa muno getako man saimu na nijue ni ukoi na mwana katabarira ya muno for a long time na mega thuri makoro na kogeta kwa kata moka graduation ri heshu go saimu aririe na ndikariganirwo na nime akamigira thi guthira tondu anjirire atiriri rigithi ti maratathi wa heo mbere ya andu githi ma ti maratathi wa heo riu thio githio go megutuika mbia nani ani challenge muno riu wicirio le megutuika mbia hede ordination sai mwake woka ringi kijana wa andu ayo othe andu ayo le ngai acokaniriria menyo uri ukuona mbia ona kodikege na kia nikigena is man Simon is very wise man a very wise man and a man I loved working with and that took me back wiciri horo wa mundu gwito mwathani na Petro mwathani akorire Petro agitaga thamaki akimumirira akimwira nomirira hadu ni haritu nomirira kana mundu biashara ni ciake akuje tutaru ahinge tutaru ahinge wira aherie neti amurumirire then
vita no ona weta mundu ni kwamba gwiciria what about my work, what about my job, jani ndirajira ni umirire ri wako kuri ri my financial obligations na maundu akimurasha Petro nikiwikaga haha in another word riu heno ni wetagwo critical thinking nikiwikaga haha na itha makindegaga ugatwara ku ngatwarira andu ngamenderia ukaneo kibia uguo bia ikona thamaki kana na andu kiruke ngutue muteki wa andu ario direct ritikana ciunguyu togutire kiunguyu kira kingotore andu athaini ndaihuri uthio tege onyithio twarire mundu na kiroko thaka no bia reke nguonie riu guteka andu o direct na horo akinyira ndacokire ruwi ringi no hari hanini tu ona mothani ni ambweciritie gucoka rui na akathie karuta ngara ciake na akimothani agitumana kiugathi wire arutwo the na wire Petro kwanja gi specify na wire Petro tucamanie Galili so ithabu riu ria riria narua he mwathani akorwo ni mbeca urenda ri ciunguni cio wendagiria andu ri you just follow me nguonie gutega andu so this is part of thinking otherwise need kumenya dinamenya nikio kunjiteire guku tondu arika okugi okudonyi horo-ini hasa dinamenya kunjiteire thina waku ni atiri riwe wikigena ru waikira haha ona itakwirite ndereti wambagia guthothokwo nita tuingire thiini wa ndereti ri ngombe gugukinyeria ngeithi ndatinda uhiki kuria kwa DJ MacD na wa Karithi a very beautiful wedding MacD ni ukuhikanagia MacD ni DJ ni ndimwe muno wa Karithi ni mumemereki riu mwe no hiki kuria PCA Zimmerman acio njenga twarira haria BTL Ruiru na manjira ndoka ngugeithie na ndimere congratulations ona ni congratulations kwi MacD na niyo na dio wenda korwo na mutumia darari ni atiga Kamenju haya barari ota Kamenju ndimwe mahinda maingi no ndikimwe ewa mwena ucio ukorwo gikare wiki no Ngai ni akimuteithia ndacoka ndatumungeithi ingi ni madam wetagwo Sarakabu wa Bonfire Adventures ajira ndoka ona akianjira gukinyiria ngeithi iukia cia Sarakabu thank you ndarika undu ongerera gigi adventure ugu na ni December turorete riu Sarakabu riu hau ongerera kaundu kangi kiri statement Sarakabu ongerera kaundu kangi ongerera kaundu and it was a very beautiful day tuehere hau twe live thini wa Gituge FM kule county ya Naikuru Nyandarua Narok Laikipia na kugumia na ya Baringo othe me mitambo-ini riria twiriga haha wiki thirite na ni ndio kugeithaniria hani tondu wa mathaa maitu twaririe uhoro wigie mathina maria makoretwo thiini wa ihiko citu na thiini wa micii itu na ukimahutia na njira nyandandu kumakiria na ugitwira kindu kimwe kiratuma micii itu ihaguke ni kindu gitagwo overburdening mundu kuigirirwo mirigo ringi mutumia agakuithio mirigo yothe kana muthuri taguo kana ringi ukiturehe kindu gitagwo trigger ena karia gakoragwo thiini wa mundu na karia kau kika trigger ri no gacungirerie muci waku kuhaguka ndrenda kugweta o hanini ugitwira maundu maingi mathukaga ri mathukagira murio-ini statement yo ni wa migwetire no ni njo no uhote kumihinyia makiria hena mundu unjuririe wendaga kuga atia ukiuga ati maundu maingi moru mahanikaga ri mahanikagira murio-ini no ni ngwenda tuthi ona mwerekeri ucio turanie niki kiratuma ihiko cia thiko ici ruteru uguo wahu wa Karithi na MacD matinda manyitanite moko cino ira muritu Kiss the Bride na ni makisire ni makisanire wa pole MacD amukira pole ciako ndakia maitho na hau gavere ngona acucu witu na maitu witu aria maturerete ona kwina mathina maritu muno thiini wa micii andu acio ni momanagiriria na micii no irugamite nginya umuthi uyu urakora muiritu ni ahika thutha wa mieri 3 kana thutha wa mwaka kana thutha wa miaka 2 kiko gathira viu niki kiratuma ihiko cia thiku ici cikakuruma kiu nikio kiuria gitu tukubo muthi thank you muno ngeithi cio wa ngeithania ni njiganu niguo reke tuhonokie mahinda na congratulations kwi MacD na wahu na ni ndekejuge ndi na ngeithi ciaku tondu ndiumagarite umuthi na ira ndugu andu matinyonete na riu hihi mundu no njetherere tu cia gukomba njuge na wageithio ni gicohi twathia njokerie ndauma ne ku njokeria ngeithi cio
na juga pole kuri pastor Chege wa Wili ni magia na accident ora gugituka no Ngai ni mwega, just minor injuries mena kife na mukuhi makiuma utungata. Okay, but God is good, they are safe. All right. Riu ri hinde nyingi riria ndi utungata-ini uyu miaka karundori riria mwanake na muiritu mana ngora wa abici kuja marenda kuhikania ni njiguaga kiha kiingi muno ndiko icire muno ona about tutanoka hindi ya covid ri he mwanake wa kanitha bukire kujenera kuhikania ngigua goita maithori ngimurora ogo ngimuria muriu ni uramenya niki urenda gwika, are you aware of what you want to do? Akimaka muno why he mundu mwe wathire mbere ya muthamaki mbere ya munabii in the Bible aingira riria amurire munabii ucio akirira muno na aririre kimwira atiriri ndarira ni undu kumenya maundu maria ogeka andu a Israeli atumia aria ritu ni ukamatamburaga na kahiunda tona tukauma na ni kumwira gugathie thutha-ini no we nginya ndogoi ati this will happen. I think horo cio ntwariti hindi mwe guku tabarĩra-inĩ ya Kĩgoco we nginya ndoi kiria gakorwo no munabii ni onire kiria gigoka thaa ici ri tuhinda-ini iritu muno especially undu-ini wigie marriages na ni tura discuss horo cio hindi turari na athuri majereire athuri agatena tene music industry-ini magithie kuona mukuru wakwa na kiha kimwe kinene muno betiri ni ati ihinda riria turi ni riuranitwo muno na ihinda riria twari hau kabere ni undu wa gukorwo andu aria mekuo tio mari kuo mbere yo tukiambiriria tabarĩra ĩno kiambiriria kia mwaka ni twaririe uhoro wa kihumo kia mucii na still ona riu no ngucoka ho njari uhoro wa mithingi foundations iria cikoragwo micii na tondu tukiaria uhoro wa uria twaragiria andu aingĩ tupikaga just a small sample size tugatwo niguo kuhana andu aria mekuotio mari kuo hindi wa gweta cucu na mami mari kuo uturo wothe generally tigana wa kihiko generation iria ikuo kuma kindu miaka 15 kana 20 mithiru nginya riu haria turi the whole humankind iria ira exist ni andu oru piu andu mayoiro ni oru na ni nguririkana ngikwira hindi ira itanathika break kaudirari ati gutire andu ti akenu enemo species iyo itagwo human being is no longer happy. Long are gone the days of joy and happiness. Matuko mauma kuga gemina kugiriria ni mathirire na mwago uria wari ku gutire kindu ta kiu na gundure murito na Biblia yugaga ni urimu thiini wa koherethuri yuga ati ni urimu gwiciria ati tene kwari kweka gukira riu ndioi philosopher uciendaga kuga atia tondu koherethu na kiri mundu muge muno ana Dr. Sharago ni ciragia muno muthuri ucio ati ni urimu gwiciria tene kwari kwega ana ndeciria kira getumaga uge uguo ngona tendaga kumini no uthondeke riu riaku rihane uguo kwari tene no riu tondu turagiikara turi aingiri fara wa thimu ri aingiri sometimes ni urigagwo kuguruka ni kuriku abnormality kana no abnormal ni nie kana neo niwe kana ni nie for example andu aria aingi monekaga ta me right mana magika uru to meka mari aingi mundu ari umwe agika wega onekaga ta riwe wrong. For example taru beti tume haha uthie kanitha-ini ta kuria priesthood ukore andu acio othe andu makiria ma 2,000 menjaga no we woka na nguo no muguruki nini na no agitikia wina kiha muno kana umiro na fara stage uthie uguo kinya haria hetagwo kihunguro ukore everybody kumandara pa makanga hoka borithi othe menduru menjaga we no wina nguo nini ni muguruki no muguruki but o mainere fact wise no right no muguruki nini right we no right oni omena gathina no ruto we week ndona tari nie ukuona niwe odd one out no oyu nguo thina ria twina guo muthungu akiuga if you can't beat them then join them koguo coko hau beti urutengu muhanane thina othire ukubali ise so uyu ni life ira turi riu andu aria nini aria mareka wega ni anini muno na tondu namba nene ni iria reka uru na ni kuri mira iria mundu akuonaga nayo I think
namba nene nä ä reka å ru nä arä mena meciria moru nä arä mena maå ndå ivo nä arä matarä system-inä ya ngai å guo å kaboco we kuoneka tarä we wä na thä na tondå wa kå geria put things right kana gå twara things in order and you even end up being called controversial controversy ĩrokĩra ha because you are arguing kana nĩ ũraregana na makataba yao ũkenda gũthiĩ na njĩra ĩngĩ. That's why andũ arĩa othe metagwo revolutionist makoragwo maroretwo nĩ maitho mothe thĩ yothe, andũ ta Magufuli, andũ ta Pierre Lumumba, andũ arĩa maragia yani to the norm, to the norm. Yeah, ũkona mũndũ wĩ right no tondũ wĩ wiki nĩwe mũru. Mundu ni muru, mundu agire ginya miguna migune hau ginya ndu ta miguna ukira mundu agire kuhurwo agire kuohwo agire kuragwo tondu maundu mau arauga ithuĩ toyo yeah. And it is very bad ever in this life Betty Gwire tondu wi muhunjia ni gukinyira andu aingi thutha uyu amen ndukana huthire kiugo kina pururo ukiaddress maundu maku ate ithuĩ ugaga nie tondu heroho waririo wari mundu-ini ukiurio ni mwathani witagwo atia akiuga region ati uguo ni kuga turi aingi no e wiki no arauga turi aingi agikorwo ti ngoma wina cio ri never address you as we ugaga nie ni tiga kuga ithuĩ eheria ithuĩ waingĩrĩra njĩra ya ithuĩ nĩ ũkona ruo nderire andũ kanitha-inĩ hĩndĩ ndĩramahunjagĩria ndĩramera ũcio ũkoragwo wĩ roho mũru mũno wakaga kwĩ pick out wĩ wiki he nyamũ ciohĩgĩirwo nĩ nyamũ ĩmwe gũkũ thĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa maheanagwo marutanagwo namo marĩ ma ngerekano cia ũrutani atĩ nyamũ nĩ ciathire ciothe irĩ koragwo gũkũ thĩ igĩthiĩ party kũndũ cietĩtwo party after party okay. Na nĩ kwarĩ kũrĩo na kũnyuo nĩ party kana party nĩ party after party tuge party after party nĩ ũndũ wa Esther wa Dallas tũhinge hanini mena Francis Waranet maigue na Karo wa diaspora nĩ makomicĩte mũno tabarĩra-inĩ mũno nĩo metaga ciato rĩu ithuĩ tugaga ciato ũkoneka ta wĩ mũgũrũki no nĩwe wĩ right no nĩwe wĩ right nĩ ciato gũtirĩ ciaro eni kũringana mũrimũ wakwa gĩthũngũ no rĩu rĩ tondũ ndĩ wiki kuoneka ta ndĩ wrong tondũ rĩu araneti Francis Waranet no aingĩ no mauge ũguo. So I was telling people nyamũ ciothe ciathiĩ party after party rĩ me njĩra-inĩ matanaingĩra gate nguru ĩkĩra nyamũ ici ingĩ nĩ tũrĩkanĩre athuri andũ matiendaga gũthiĩ matarĩ ndu tũcire twakinya gũkũ wa mbere tũige mũtugo gũtirĩ kwaria mũno chunga mdomo cheza chini andũ nĩ mamenagĩrwo kwaria chini wa kerĩ introduction ya Kenya tuonanie ũrũmwe unity okay mũndũ ũngĩ ũreta etagwo oko nĩ ng'ombe ndĩ ng'ombe na gwakinyĩrĩra hĩndĩ ya kũrĩa irio ithiĩ na mũtaratara o ũrĩkũ ũcio nĩgetha tũige gĩtĩo nĩ makĩingĩrire makinya hĩndĩ ya kũrĩo rĩ akĩrwo twambe tũmenyane nĩgetha tũrĩ magĩkĩambĩrĩria mũrĩega athuri niĩ njĩtagwo Thungura athuri thai niĩ nĩ ngui mwathani rogathwo njĩtagwo Hiti agaikara thĩ akumio Ngai niĩ nĩ niĩ ngarĩ magĩthi maugĩte nginya ũngĩkaria kahora njĩtagwo Kĩũra no korwo arara mataranyona nĩ ni Kĩũra ndinohe kĩgucia kiugĩte nĩ ni ndinoho nguru yakinyĩrĩrwo rĩ ĩkiuga thayũ njĩtagwo ithuothe na gĩkira na nĩ ekwĩrĩte yake gũtirĩ mĩario mĩingĩ akiuga wetagwo ithuothe ndakuga rĩtwa rĩake aca rĩu arĩa mehana to marakĩoya list ya ageni makĩigua ithuothe rĩu thĩ no gũkĩra hĩndĩ ya kũrĩa irio ciatua kũrehwo rĩ ciarehagwo gũkũ rĩtirĩ no wachoma nyamũ ikauga twacirio twananie ũrũmwe gũtirĩ gũthi kũrega ũndũ wothe ũrekwo nĩ ithuĩ tũrathi ta ithuĩ tũgũthi ta ithuĩ hatirĩ niĩ rĩu rĩ choma no wachoma nyamũ ciothe ikauga nĩ ithuothe ikaneo nguru tondũ nĩwe wĩtagwo ithuothe no wa iria nĩ ithuothe ikarehwo ũũ no kwenda pilau nĩ ithuothe ikarehwo nguru nyamũ icio itiarĩire kĩndũ ithuothe ciothe ciarĩirwo nĩ mbarĩ ya ithuothe in this life nĩ kũrĩ andũ metagwo ithuothe ũngĩthi na rĩtwa rĩu nĩ ũkararĩra nĩ ũndũ wa ithuothe stand yourself na mũtugo waku na mũndũ waku be yourself no defend kĩrĩa we ũinĩ kĩega kana kĩna followers kana gĩtirĩ stand for that rũgamĩrĩra kĩu rĩu ihiko-inĩ ici citũ rĩ
nisha ithuothe. Oh my God. Hatire mwerekera, neither do we have any guidance anymore. Wa mbere Bugi yarekirie Mũriha tene muno. Hiyo to ciana. Niki kingituma njuge uguo. Mwanjia wa kihiko niwe mwanjia wa maundu maria mothe tuonaga. Na niwe Ngai. Na undu wothe thondekire na getha wena system yaguo. Nigetha system ri mutugo na gikuyu kiega. System ni mutugo. Ya. Agithondekera mundu na akemuhe mutugo wake. Bishop TD Jakes erigite kugo ndo ngenetie muno. Ati akihe Njogu mwiri munene nigetha i defend ake naguo. Wamiona ukamaka ukora. Hiyo niyo defense yayo. Ikihe Chita ihenya. Ati wamiona nduri ndungika tondu gutiri kundu gutu. No ukuriyo. No ukuriyo. Hiyo niyo defense yayo. Na kungiuka ahiti muthiro ria guthie ndinginyiteka. Akiomba nderi no hoti wa kwambata iguru muno. Kuu nikuo kwigita kwayo. Akinya he mundu akimwe hakiri. Defense ya human being ni guku ni tombo. Thanks to Bishop TD Jakes for that kind of wisdom. That man is very wise. Andu aingĩ kuma harĩa kĩambĩrĩria-inĩ rĩ mutugo wao wa ũmũndũ nĩ maũtiganire naguo tũgĩkora tũhanĩte ta twĩ nyamũ. Responsibility ĩrĩa related kana attached ĩnyitithanĩtio na kũhikania rĩ nĩ gĩthomo kĩritũ mũno na very complicated tondũ beti nigetha uthome uheo certificate ya study 8 kana form 4 kana degree ri niyo yukaga thutha wambagia na guthoma ugathoma ukahitimu ukaheo certificate no kihiko kianjagia na certificate no yo thukuru area very confused reverse psychology twatungana yo muthe twathie twaheo graduation certificate na tutioyaine ugo twambia na certificate na ndaro nyona nie kure ndemehikagia ndemigaga ko ndine tatwikia tiriri tukoe tukunengere tunyui braids surgicals shindano gloves tukunengere tukwire no atwika ndagitari here is a certificate no ni certificate ingira ward ni wahitoka thiri ugathondekane ugo kwamba guthikuraga andu igana tondu wathi wina certificate githomo giukage thutha ya andu igana othe ni magukua othe ni megukua oya tondu horo uyu wanjia na thutha tene mutugo-ini wa Mugikuyu ri kwari maundu maingi muno makinyagirwo indi mo ni turita muthuri umwe uwi Gikuyu muno haha kwari horo wa njurio na kwa ruto ko njohi ya njurio ati kwari orambiriria tu matina ma kuhikania muthingi ni wathondekagwo akorwo ni muiritu gathirange kana utarari kundu kungiarari kana utarahikite akama ukahanda ithige mwage andugu nigetha mundurume ungi ukona ithige akame njokire ena mwene riu ri maundu mani mathogothanirie uguo kuvu tondu ni tuhotete tuonane umuthi na rucio tuhikanie kana muti ona ringi mathikira manyuithanie njohi mahikanie o hau uguo aringi cubagira muri na ndire mundu ni no guikire manga ona ni takiri mahali tuhikanie sikoyana sikahikania eni riu thutha thikũ igĩrĩ ithatũ atiheti itherũ twana nĩ no ngũhikie ndona mwega no tuke mutumia mwega ona magĩtagwo tarĩ kĩndũ gĩa kwendia andũ mahurũkĩte mbaru koneno kĩuga we njĩtĩra ũcio njĩtĩra mwandamu ũcio ti ũcio tiga ũyũ wĩ thutha ũcio one we ũka korio wĩtagwo atĩa Wanjirũ ndĩra gũkũhikia sawa ikara thea uria kiri uriaga tuinuke. So there is a lot of jokes around uhoro ucio wa kuhikania na muthiru Paulo augite undu ni wikagwo na gwiciria kunene muno tondu kira tumahingire gwiciria kunene muno ni andu eri agima mena hakiri korwo ni mundu na ngari ni sawa tondu ngari ihuthagira hakiri cia mutwarithia ndi hakiri ngari ona kanini u ona fai ona ke maundu maria mothe ngari ikaga ni mamutwarithia ni matu maria twirirwo mutwarithia no barathi ni hari uritu munene muno tondu ina hakiri no uthi we iguru ecirie ndiguthie na etonye na kungi na ndu ndungika no umiriria riu muthie ni nyonete kahu haha makiaria TV ni na mundu gwitwo na murimi wa barathi ngeigwa gitariria uria iciikaga rimwe no irayote no irakana ni moods na ni mood swings tondu ina hakiri
So heno tiganu wa guturini ndereba wa barathi na guturini ndereba wa ngari tondu wa barathi athi gutwarithia kindu kina hakiri giki nitakio kihiko wathi kuoya mwana wene wina hakiri nawe uroyo ni mundu wina hakiri ya na ginya gikorwo twins andu maumite ndemwe ithaa rimwe ithagika imwe ni maremanagwo na hakiri ciao ni ireganaga priorities ni ireganaga preferences ni hitanaga ona haha andu aya ni manyitana ne guteki mutugo iguru muno mutugo na discipline ya iguru muno andu aya guikarania amaito cio wagweta na cucu gutire kindu kingigia matore ihiko ciao ne decision ira mamekire na ka prioritize muthuriwe ndironire mutumia ya miaka 80 akihojwa mona riu gwicira na 80 kindu mamu wa mutigaire John Disho ndirorera nyamu yo wega muno ndirakena muno akiari ore aciarire Disho ore arerire but ciko cia muicio ore araugire ni atiriri atumia haru ndumwe ngumwira and esa ne ndari matha ni cucu tigaga igwikirira ciana ukira thuri anyu ni nyendete muthuri wakwa muno kuma ndi mwiri tu ginya tha ici hindo ni mucoci otoria atumia maraiga ugu na ni mucoci pio mucoco pio ya YouTube ini wone maundu macio ahado hakwirorera gossip asire rora maundu maria na maundu morimu gikota kataka ungani uyurie mutwe na ngoro urimu wandu empty minded rora maundu mangikuongerera value and I loved to watch that old mama akiuga atiriri ninyendete muthuri wakwa ona tha ici na ruga reke atumia reke indi mwire tigagai gwikirira mwana gukira ithe tondu mwana ucio ri amukoro hau na egucokana na hia mutigio hau ndiroria ni kutigarite atumia magiugo ko na ruga na nie ninyendete muthuri wakwa muno na neguka tu hau muguka tu pia I really missed that ati na ninyendete muthuri wakwa muno na gutire kindu ingigana na muthuri wakwa I asked myself growth isire generation ire iraugogo ni mundu wa miaka 80 and above andu wa miaka 50 gucokana gukuri they don't have that in their mouth tondu toto tigiona kindu ta kiu tondu priorities ni cia cenjirie iterera hau hena point ugutuheaga uhoro wayo aturania no kuonekane atumia priorities tasoso wa Disho mamu wa Disho John Disho okay kiuria kiugo kia kwa ni giki kiria giatumaga kuhikwo ri no kio kiratuma kuhikwo riu and nikitha ici taru ri for example uhoro wa kuhikana kuhikania thiini wa ruriri rwa mugikuyu kana hemu Africa wari undu mwikirire muno matuko maingi muno mwana ni areraga muciari areraga mwana wa muiritu oi ararera muka wa mundu na nyina wa mundu nikio emwikiraga discipline tondu ni uyu ni nyina wa ndu na muka wa mundu agakikurera wi muiritu ru toguo ri ungiuria nyina wa buki no akwire wa duki kiria giatumaga kuhure kiria giatumaga panisho ni tondu wa atoriaga nginya na moko na mageko niketho gatuika mutumia uri uri umuthi tapes ni arikirema tapes na uri video ciothe bare yothe pesi ahurwo tikindu kingi nawe ni kuharirio mwana akahe areragwo atuetwo hardened nigetha gatuika muthuri wa mundu na ithe wa mundu na atuike mundu responsible security ya family provider wa family protector nikio areragwo mundu hadi umuthi uyu ri ingredients iria cia thondekaga mutumia itire ho ureri-ini acia ne ciaithitu ndirarero riu ingredients iria cia thondekaga kahi gatuike kihi karu atuike mwanake atuike bra akahikania itire ho aciari ucio amaitu ndrokathi they were looking for those days riro kamuciara omucokie na ngwireka kaingi haha atiriri ni ndarega thukuru ni undu wa ringi ni ngukora gutari irio ringi maitu ni agithire kukihanga mami ndrokazi ari mundu mwihangiri tuoka hari na Jerry witu ri atumia muhinya ona Jerry was your partner in crime Jerry was my partner, my sister, my brother, my everything Jerry we nego kana kineterera ona ruge normally mudrume ndari hinya arume tiri hinya kuma iciariro kuma formation kuma fertilization genes cia mudrume ne weak energy ya itagwo ATP ya mudrume ithi muno ndahota gweterera na nikio wona kana tuiru tuciaragwo tuingi tondu X ni yetagirira ona mathaa 72 mbegu iwe gigakua koguo na no korwo ringi wari athigo kumuthi ufatalize rita
thutha wa thikũ wa mathaa maingĩ no ya kahĩ yakora gũtigwetereirwo nĩ yahurũka so rĩu niĩ twakinya nĩ ndaiguaga ndarakara mũno gutire irio ngena mami ndigũcoka gũthiĩ thukuru tondu ũnjĩraga ngagũthomere mugatigwo gũkũmũkĩrĩa na response in her quickly joy ati ngagũthomere nderaga mami ũnjĩraga ngagũthomere ũgatigwo gũkũkĩrĩa mami agatheka akanjĩra atĩ imagine ngũndetĩki na ngũgana rũciũ ndigathiĩ ndigũcoka gũthiĩ niĩ ndigũgũthomera rĩngĩ rĩu rĩ he kiugo anjĩraga na kiugo kĩu nĩgĩatũire kĩndakarĩtie mũno ati tini urathomera githomo ni giaku na mukaguo riu ri akorwo kwi mundu ndathoire thĩ ino ni mukaguo to mukaguo cio ri no atumaga thi rugendo runene muno na nginya ndi thukuru ndaririkana ndahoro ni mwarimũ ngaririkana ndahoro ni rwa mundu witagwo mukaguo mukaguo ndathoire kiugo kiu na kindu kingi getagwo maku Tommy ngegwitire maita matatũ rega gukira kura ndigũkarahũra nĩ ũgokerio nĩ maku rĩu maku na mũkaguo nĩ andũ thũire mũno unini-inĩ wakwa no ũrĩa ndathiaga ngĩũhĩgaga rĩ na ngĩkĩneneha ngĩgĩtuĩka mũndũrũme mũgima ngĩũka Nairobi gwetha nĩrĩo ndaririkanire mũkaguo arĩ ũ na maku arĩ ũ then ngĩkena ngĩanjia ku appreciate kurehwo kuria ndarehirwo ni muciari any prepared he kindu gitagwo mukaguo gigoka in my life so endaga nduke mundu ucokanĩrĩire mwena mutugo wena uigĩrĩrĩki nigetha gaikara na muka ucio retwo mukaguo wega na maku ni responsibility ndiragutwara thukuru nigetha ũgatuĩka aria twina otha ici turamatwara thukuru nigetha magatuĩka ma engineer na madagitari na na pilot na no component kana kacunje ka family ri ka mukaguo gaka kana ũgatuĩka mũthuri wa mũndũ ri mũtumia wa mũndũ ri ati ta rĩu nyonaga senator kira wa ngari no menyaga guo ndirakũruta tondu nĩ ũrĩtuĩka mũka wa mũndũ kana nĩ ũrĩrera aku kana njenjeria mwana ũcio diaper wĩrute gũgacenjia waku mũirĩtu nĩ ekũrĩkia nginya university atoĩ diaper yohoragwo atĩa yohagwo atĩa koguo rĩ ndigano ici rĩ kana stability mĩthingire yarĩho ona tũrũe na twendane tondũ tene tumia mahũragwo na yari tandũ wa kawaida ona nĩ mũigua nĩ nyina Njeri ũrarĩra kahũrwa na kauga buoi mũgethi mũgateithũra na rũciũ mũkamuona bara na tigũtirĩ thoni yari tandũ wa kawaida a big deal yeah it wasn't ona kĩhũragwo korĩra kwanyu mũkamũhitha ona ndakĩririkana rĩu tũkĩaria ndĩko my brother na arĩ korwo muoyo ndĩmũrie kĩũria kĩu tondũ ndarĩ kanini no Ngai nĩ mwega nĩ ndeithĩtie korwo ndĩ mũndũ ũra-observe maũndũ kuma tene no ndĩma kũmenya tũhandũ tũkĩrĩithia rĩ tukiona mũirĩtu etengerete ihenya inene mũno akĩringa karũĩ kau getagwo ga Karau akĩambatĩrĩra na handũ hetagwo Haitha wa Mwago thutha ũcio tukiona mwanake nake okĩte Mburuguto nĩ mũirĩtu ũrĩa akinyĩrĩte my brother na kandenge marĩithagia nayo na niĩ njoigua njerete kwa my brother magĩũkĩra makĩhĩta mũirĩtu ũrĩa makĩnyitĩra kandeo makĩmũnengera magĩcoka rĩu ningĩ ikoya muyo ningĩ mũritĩre macaria mũhĩtithirie mũndũ ũyũ mũirĩtu agĩcoka nĩkĩ ati nĩ kũrora ti ndamũtiga thingira ngĩthi kũgĩra irio kwa mũkũrũ ndakora nĩ ora rĩu makĩgomba mũteithie tena raihu yarĩ sama I'm telling you gũtirĩ ũndũ tũreka ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ ole mũirĩtu ũcio ona kũra kwa mũirĩtu kũra gwakĩrĩ fan ona kũra kũu wiki rĩ gũkĩrĩ na vibe ona kũhĩtwo nĩ aya angĩ very interesting ũmũthĩ na tangĩkĩũra ai weke ngũhe ũhoro we gwĩ thwariga tũkĩhĩta ciĩtagwo ciĩrũnde tondũ thwariga ĩyo ndĩgwagĩrĩrio mũno aca ona ndĩagũthagwo nĩ gĩthwariga kĩnene no muga kũigua ũguo twĩkerekia ĩ mwoka mũgathĩnja rĩu namba nene harĩa twĩna ũyũ nĩ ciĩrũnde ĩgũire tene kũmĩra ĩrabi yothe ũikie credit ĩno yaga gathara ona hatirĩ mwaga wa gwĩcunio kĩũrio rĩguo kũũrio gwĩ kwega aiai beti ndũrĩ worio we ici nĩ ũrĩ worio njũria ngwĩre we wanorania gĩtwĩre we nĩwe ũngĩatwĩra rĩu no harĩ itorĩa ndĩragũrĩrwo thimũ
attach no hari to ndio kana ne kuirekia ne kana warenga ngire mwaki kana kuirekania ni ugututhereria hau thutha-ini kurio gwicama ukareka ugakorwo rucio ugatumirwo mundu amwaririe tu ugatumirwo friend yaku ugataimwo hari uthiaga ruwi ugataimwo kiuma ngo kiundu kiu kiari mwago muno nginya kiuma ngo kona kande na kande kwigerithia hanyu maita maingi ukona yathi uguo kona yacoka ikona muthenya wanyu ikairiria na rume mana rutaira muritu ono kona ni athie bio mugikira kira uria gate it was sweet today gotire fan one maundu ni macenjirie life ni yacenjirie economy ni yacenjirie system ya thini yacenjirie na kindu twitaga rural urban migration andu magiuka makiuma kure mashagi by the way 1980s andu gicagi ni kuo kwari andu aingi gukira town Kana nginya mwogo wa thiguku cia Christmas. No ngithoma kabuku ka big deal. Ono ngithoma kabuku getagwo twetagwo TKK gikuyu he kabuku getagwo digiri ya njagi. Ahetwo ni mama we. Riu twathomaga uria athire gucera kwa mama we uria matawa ma road block makanaga Nairobi ukona tari niona tubuku twendagio na ndojo for witness turia Jerusalem ihana. Yani wonaga tari matwini. Hindi yo ri andu maumite Nairobi to ni nguririkana he mundu wokaga one ibaitu kou wakite Nairobi tene ni okaga na twana twake na gakari kaigure manungaga Nairobi imwe mwonaga citu ni ciakari mamurorete umukamaka mundu amakaga yani ona ungekirire ngai mbere ya gukotwara matine kurehe Nairobi na kwenja gwetagwo kia matawa let me tell you na munungo andu Nairobi ni manungaga muno we kaundu kao kega ka mwanya manungaga Nairobi ituguo riu ri namba yacokire kigarurukana 20% niyo megicagi 80% me matauni change ino ri ni gutire change itari shoko ono ngima hothi America ni kwamba guthwo ni shoko ugikanyitana na mutugo ugikanyitana na mutugo wao na muikarira wa kundu kou achiro shoko no nginye kuguthe ya kuguthari he maundu meri macenjagia ni raithi muno psychologically na ni joy ni thikagiro ni endo igethomia psychology onora muruto wako mwitaga Mairane de Junior Evangelist Washira uri othomaga psychology Evangelist Washira mutugo-ini wa mundu ni raithi muno handu hagigucenjia gukira we kwacenjia very easy uria ndakwira haria tukianjia ungikora andu ngiri imwe menjaga we naguo automatically they will influence you to change ugucirie nduri sawa utangihera hau na maguru ona we umie ugete muno kuri nti mwathani kwikara na nguo na mathaa manini uguthie thie wone nginya na maboa umia ure muhanane wiganire nikio kuona atiriri gucenjia handu ni costly ni tonetwo kea handu he mai kana he mahiga kana he githaka ugikagarura nigetha hatuike habitable ni thogora munene muno no we gucenjia uikare ta hoto no uthegethe irima kana wetha manatathi ukome we ni raithi gucenjia ni handu and it happens nikigwa mucera na mukundu akundukaga take tondu mundu ni acenjagio ni kira kimurigiceirie na kiria atindaga nakio na mundu ni aragia ta andu ara matindaga nao riria andu mathamire magiukana tauni ri mutugo uria mari naguo ri ukiura ni kuri uthingu utari wa Biblia uthingu uria utari mwandike mabuku-ini uthingu uria wari wa kurerwo naguo wa matugaro ma mutugo ucio niguo mutugo ucio na mutugo ri andu mena mutugo ni matugagwo muigi wa njoroge niguo rega kunjira andu mena mutugo ni matugagwo tondu kiugo mutugo kiumite gutugo-ini mundu agia mutugo ni agucagiriria mutugani waguciriria mutugani agagutuga na nikio muini umwaini rwimbo rwitagwo Amazing Grace akiuga ni utugi wanyonirie gwitigira Ngai uguo ni mutugo ndageire akinduga na mutugo ucio ri niguo kanginyia o utugi uyu wi mutugo-ini uria ndina guo ri niguo kanginyia kugwa keigo kugwa waga mutugo ni uguthina ni gutuika kindu kimene ndiguciriria atugani kogwo ri ugutura tari na grace the amazing grace nduri hindi ukagia nayo kogwo mohiki maria twina motha ici ri matire grace haya ni ugutura tugwikatia bishop ndirwo ngugeithie muno
ni muthuri munata wakwa etagwo Kim wa Abibrando Studio kana Kim Pato akoragwo kuria mwena wa Thika mitambo-ini muno tukigeithio ni Kadeno gaito Deno akomita ngoni anasema anatulo botov and we are very smart and anapenda outfit zetu. Asante. Ni wageithio ni Wainaina Shakes ni wakuria priest ni Wainaina Shakes. Wainaina Shakes. Yes. Ni wa priest. Ni wa priest hudu cio. Okay. Na ni ndona mwena uyu ugeithitio ni mundu gitwo Correct wa Topaz Driving College akajirabia Betty the dress is on point. Thank you. Akasoka kwa Great Teachings Rachel Jerry Korea United Kingdom akauga ainyita hau ha maku na mukagu hau ni waregeire. All right. Mundu gwitwo muini wetagwo Matha Mau akauga ningwenda muno guturia mutugo akauga ndi mutambo-ini ndiroreire mutumia wa goro. Thank you Matha Mau ni ngabo ni ihoyo imwe twasimenyire ni undu waku tau Matha wa Mau ni twamuonaga rio kaga priest muno no gituma kio giake gicangaruke ndamukorire kundu na ku Njoro kundu twari mathiko ona ndahetwo kahinda aikaire thi uguo ni rira ndarugamire kwaria ngeigwa mundu auga muthuri tayo mwamuonire ko Ngai ni mwega ni atuma tumuone riu twarikia mathiko twacenjanirie namba hau ngihota gukana nyimbo ciake ndakirutaga wira kundu kungi media-ini ona fire thibuthi ari ni nderete na ni ngocaka Ngai ni uguo tondu riria ngahuruka ri ni ngagea na andu akurira tondu gutiri kindu kiuru guku thi ta gukuage kuririrwo Biblia uga mundu ucio ni muimonire ni ndona mundu gwitwo Reverend Royce kauga you are looking awesome Monica nyina wa Karokaturo kauga na ni ndikirathi na kauga ati athuri mekwenda kwendwo muno mationekaga aingi ao makoragwo njohi-ini na angi mungetho Doris ekure Kansas City na akauga mitambo-ini na ni akena ni gutuana ngona mundu gwitwo Grace wa mama Rugami na niwe director wa FDK Favored Daughters of the King Korea Texas Dallas na America yothe akauga na ni ndamugeithia by the way ni sister ya mheshimiwa Sabina na niwe ukoragwo mami witu rira ndi Dallas niwe hostaga maguta maya mena muthiri wake Njuguna na ni madoraga muno no he kindu manatumire Sabina ndehere na ndira hope ni arite ndira suspect ni arite tarite tondu na mutigacoka gutuma Sabina mheshimiwa kindu kihiu ndagikinyia mumone gikihiu makoha wega gikihiu kiu ni either kiraririyo stop over ndege-ini kana hari undu itina kinya tugustop mbunge hena mundu gwitwo Francis Waranet aruga atiriri turudi hiyo time ya kukimbiza warembo it sounds like fun tucoke ho andu ene ingi muno na ngona wairimu ndanajira maundu mega no ni tone namenya ndingimuhura no ataikundu itago Karo auga atiriri oma bishop ugakorwo wikaguka very interesting storyteller at 80 years ta imagine it dikaguka Karo no arauga to no ataikundu ni oidi undu ingimwika I am telling you ni yotrina security I would love to see what night Leure adana ingi muno ni wagithio ni riri ni Monica wa Korea UK Oxford Monica ya yes Monica good friend arajire mitambo-ini muno mukini ni murata wakwa muno ni wagithio ni madam wetagwo Madam Sophie wa BF Suma hiyo ni dawa BF Suma ni wa dawa no muthime mana igongona kuria KICC ya kuheana ngari she's a great woman ni kugeithia mitambo-ini muno ndamugeithikana next time makeheana ngari makaturirikana hena mundu gwitwo engineer Peter Karanja niwe president wa Lions Club kure Nyandarua na ni chairman wa board ya thukuru ya Kaimbaga Secondary twi nake na ni ajira ni akugeithia muno by the way ni follower rauga magirira United States of Kaimbaga Kaimbaga ni diaspora Kaimbaga is a diaspora I'm telling you andi wa banana Kaimbaga imenyekane muno Kaimbaga igumu muno thini wa map ya Kenya ri gutiri itura ri gumu gukira riu na he mundu ngiguonete haita ngenda kwaga gukinyaria ngeithi cia Kennedy kwenda ore egwitwo Sami wa Gituge FM na mundu gwitwo Rahab wa kure priesthood riu ri na ni wageithio riri kamwira Odini ni wageithio ni
Maina koragwo ndere wa kuria maruti cia kuma Kariobangi roundabout nginyagia Ruiru ngwiraga koragwo thondekete broadcast ria woka nigetha immediately waingira ri agaikia ka message mutheni akinya othe makaingira na matereva othe amaruti Sacco family aharia Kariobangi roundabout mageithike. God bless you so DJ much. Josh Mokorino the Akorino finest nyakugeithia muno ati na wire Bishop ndina uhiki aya nitwakeigua mukira policy yakwa mukira policy yakwa DJ Mega Steve emitambo-ini na Reese Foundation nyakugeithia emitambo-ini. Asante sana. Na ndikwenda gutiga murata waku muno etagwo ndagitari Kariuki wa together noni atuikire doctor ni gukorwo ahutitie society na njira ya mwanya nyakugeithia muno muthuri murata wakwa ndagitari wa Kariuki wa together na wa Comfort Homes na emitambo-ini muno. Thank you. Oh yes. Na nĩ ari mwendia wa bebe na ari mukururia wa migokoteni by the way ngimurorogo ni ahana bebe ni ahana muno andu acia bebe thura ona mugokoteni ugirora githuri ni ahana mugokoteni undu wa kwiyamba uguo na nona ni kindu kiaga gwituma witikie kwi Ngai oya kwi Ngai oya Ngai matuini KTC ni wakiri na ni njira ngugeithie muno niguo coke directini ni tondu wa essence ya mathaa maitu ni mahiuhaga muno. We have so much maundu maingi magwika na mathaa manini but all is well. No wagithine Martin wa Janet ndageithika na muritu gitwa wagio Grace wa Banana na Martin yararirikana kwena Bishop's Day Martin tumuririkanie araririkana by force by fire Martin yuririkane Bishop Appreciation Day ni tariki nya December kuma thaa 4 nginya thaa 8 twarikia hau ri ona ni magioke tukenerere Ngai ni kuhe miaka 7 riu gucio ni muthenya wa gutinda tugituma niguo tondu goja Bishop's Day ni kaundu gathira gona rua riu igongonerera inene muthenya ucio ni ria Beti thaa 8 na ni tugagikirugama nawe muno ni umemereketi matuku maingi nawe no karuta wira mwega niguo tha mweri ni wa kuria gwitu ni mukurino na wakuma Kaimbaga akanjira ngugeithie muno na mari murwanyi na witagwo Thimioni kama wa computer na ndungu muna bi ya muhunjia mbere kuhunjia gwa githima kwa hingurwo uguo ya kugeithia muno ati Senator ugate hehinde wanjuritie kiria ngwenda ungurire riu ni ndamenya irinda ta riu ria Beti ai idarire wana ri ni ahitukirwo time maundu tama mundu etagia tana ingira boxing ngoda kumutwara riri kwa mutumia witagwo Mrs Naimasia na muthuri wake etagwo Mr Naimasia akuria Karen haria Karen shopping center twathie nake hau ha Mrs Naimasia dangi matari na itonyo mukumugurira mwena Naimasia no tini mumutware on your budget mwena Naimasia ni ngiagurire hindi yo ndamuririe kwenda kiagikira riu hindi ya gwitia ngu riu niwe na Naimasia kana karo wa diaspora niko kiuri Naimasia tondu ni muthuri ucio ni akwendete Mr Naimasia very great man niko kimoria atiriri kana magwito sponsor imare gari wire karo wa diaspora nimekunyara megwika itonyo ri thank you riu ngukwirite horo wa mutugo tuma tutanathie kunjorithia na ni wega ndu amacambiki macio tohota kwa acknowledge mutugo wa gari hatiri kindu kingi andu no kura moraga hatiri kindu kia bata gukuthira nta kumenyerera lineage yanyu lineage ndiumagwo accent no cenjie no kiarie kiria gia ciaro no kihingire na no wedie guoya na no weruhe mune thia kundu agathera ni mai maku na no utunguhe kana ucekehe na no lineage ya mundu ndiumagwo ona rio na waturo no ngikatia DNA ndugicenjia no ucenjio maria mangiona no wiko maria maregika gucenjia gender ugagituika muhirigo uyu ungi no DNA ndigacenjia kugu kiria giukaga confusion yukaga hindi iria twanjirie kurerwo kana kurera arume matari prepared for family okua family ni ndeciragio muno horo wa mundu ra wakite ngari
na ugi uria koragwo huthirite muingi muno wa physics ugi muingi muno wa kumenya ati ngari ino ni gukua murigo uyu ino gukua murigo uyu na rikia kumiandika iratathi-ini riayo rira ritagwo logbook ni riandikagwo capacity yagirwo kuua andu ana kana tano ako ni ngari ya rori gukua tons cigana mwana wothe wa kahikana wa kairitu areragwo matuko macio apripetwo na capacity ati mundu no akue family wakora we kairitu. By the way ni ndiramaka muno tondu ni ngoko cia broiler na cia kienyeji ni iritiganu muingi muno kire isemira no ritwa ngoko atho ici ni indo igiri nginya ngiria itiganite muno inyue airitu era mwarero na guku kangema na guku kanyenya-ini mwambataga ni kabu cia macani kuma ngurumo ku kianda mundu oi kwenja mieu kwikoroka na thumu kambata na ngukana ma mundu amenyete gutu macagi ona mucerete kuria ngongona ni ukuigwa nginya MC especially MC akuria macagi-ini mena kauhuthanio karia mekuria kauhuthanio kanene muno na ukona ati nginya riu gukorwo how do I put it ona hindi yo gwoka gwo town ri ni athuri mokaga atumi makoragwo muci tondu ndonaga gugetererwo Otenyonaga kwa my brother mutumia my brother he handu ya kaindo duka-ini tone agoka kwari mweri 15 iretagwo warubaji na kwi muico warubaji heka nyamu kanini andu maringagwo mweri 15 mawira-ini tene kindu kiu giathire kwi igetagwo warubaji warubaji ri ariganagwo mweri icio riu muthu andu acio mena Nairobi no nane atuma tuthendi twakuri hari mathiri aya namba igiri anake ni mokaga guthukuma aciari megecagi koguo ni hari kaundu kau gakuinuka betine ndakorereire mwago hari munene muno wa Dithemba andu makingirira nginya bathi dirisha nigetha mathi Christmas muci na ukakora ngari iria irakua town nginya ciciri cia Dandora ciothe cina bao ya guthi icagi-ini ni kwari undu ucio wa andu kuinuka nao ni tuokire nginya na aciari town na aria ngitroka tugioka tugiciarira town koguo na ciana nyingi gicagi itiui ni iria ciinirwo ni mundu gwitwa Kamaro ati ciana cimoturia Nairobi ni itikamenya mitugo mukiugaga ni maendeleo mukiugaga ni maendeleo kwaja unyitire kiugo kiu maendeleo tondu ni kubangite ni gukuya uhoro wakio maendeleo ri mau Kamaro ragi uhoro wamo ri nimo magiukire magituma riu gugikorwo gutiri mundu ono motari town by the way ni ugukora mutumia mukuru pio ona waroro kona agire ukorwo gicagi no egukwa regete gacuiri gagakuhiha na gacoka kehura jini no ngirora kibande gake kirathoma 70 no eko na haria mukuingira riu ana keta kamenjo haria mekuingira kunyora megukora akurwa cio haria na ciake ithatu na riko ria kamenjo na keingire haria na tuire turu thikũ ici tutu atumia acio marika macio are mataru mutugo metaga tu turwigi he handu twathire hende mwe handu ndetwo event agoka atumia acio magoka na mandu cabin machui itumia ihoe inaito na ma hips yoguo na senator na ndimenyaga itonga cia atumia ni kitiendete njuiri ni njuiri gakui riu magikara thi handu metha-ini riu tuire tutu na tukianjia guka ndaiguire mauga guku rwagiri ni ndikai ndakimenyaga guku rwagiri veka kwa rwagi guku die togo keinana royurire o ndite bathire na ndako maithie tondu rwagi na riu andu othe bego kumego gitangeti ki turwagi tu itu nini tu model now maundu mamwe othe ndakora nguonie mutugo uria woka urite kindu kingi ngienda gukuhutiria kia gitumite ihiko igwe na gigutuma fabric ya kiugo marriage itaruke muno ri ni kiugo kiu twagweta maendeleo civilization. I don't know whether it's good, healthy or pathological. I don't know how ni ndirabatara gwiciria muno civilization uthii wa na mbere maendeleo gukura kuuri ndie kana ni undu mwega exposure it is whether it's healthy or pathological. I really don't know. No, in my understanding tani geciria na meciria makwari nginya Ngai we mwene ni are problem na civilization tondu the more people become civilized the more mamutikaga
maheragira ngai na the more must jagia go study ngai scientifically ndurenda ko feel spiritually urenda kumenya ngai scientifically of which it's a big problem na no mukinyani na kemuhingicane muno tondu no kinya handu kaigwa ndio marenda komba mundu they want to clone a human being thank god kore fafu mutheru popu ara wale hau bere ni afiganire no horo cio muno otherwise tungire na ndo guthondekwo na makaji guthondeka University of Massachusetts makuroni mundu civilization ugathusemanite na kimundu gia guthondekwo gia guthondekwo kigana Joel Muchembe haya civilization niyo yakinya handu ati beti ndugutira wira tondu ina ihu ukurutwo matumbi manengero ndagitari muthuri waku nake athie ahihinyo handu kira gikumana kyo kyoyo gitukaniriyo thibitari we othibira muthuri athibira mukagira mwana civilization is an enemy of godliness na tutigikiuga ati tucoke ndumaini nigetha tutwikega kana tutike arata ngai no tuge within the civilization ire tutigute mutuko tutigucokia macuka no tutigute mutuko tutigute uma uria utumaga mundu atuke mundu githungu ni tuguthoma na tuthina ndege no tutigute mutugo uria utumaga mundu atugwo uria utumaga mundu etwo mundu uria utumaga mutumia etwo mutumia uria utumaga mundu rume atuke mundu rume otherwise when we are consumed tuthitomeretio ne maundu maria turagia na muri na ithomo iria turathoma ri na degree iria tukugia na umenyi wa maundu no tongari we have tendency ya kuriganirwo ni ngai na wariganirwo ni ngai wariganirwo ni umundu waku utoro waku unduire waku mutugo waku uweheranirie na twanjie kwagiu maundu matariho atire utoragiu mundu me kuhikia mundu me mutumia hikie mutumia atire itwike discussion arume ne mekurua kana matige atumia no majie kurua kana that's not a discussion at all it's a waste of even time valuable mukija go let me tell you ogeda konina society meninire mutugo wayo that society is dead ogeda konina mutugo na unduire ni ndoigire tofauti mutugo na unduire ni ndoigire tofauti ona gethori kiugaga mira na desturi okay kwe mira ni ina muhaka tondu andu na kire mira yayo kwe mira ya jaruo kwe mira ya kire kini desturi ni ya godliness ni ya mundu ndira ni tiwari horo wa mira ni nyingi muno andu na mira yao no mutugo wa mundu ri ni ati ni uri gitio ako ni mutumia ni we gutumiria maundu muthuri ni guthurania maundu muthuri tigucokia anja the same day acha ni njira muthuri ni akomaga okaga I'll sleep over it aleluya ne gugo wajira I'll come back to you ucio ni mutugo wa muthuri okonu cerene cio andu anene ni mate anene ni mate yago mundu mena kenie yui ati ni ndihoketwo ni nie ni ndihoketwo ni nie na ngehokwo ni aya ngiothe na ke mundu mecio agatuika ati ciana cia kana mutumia ni metikie mundu ni murehi na ciana cia kura cio baba ni murehi ina mugiteri ikamenya atiriri kire giothe mena kio kirehagwo ni baba ona mamiri no baba warehire ona mami ne mureho na wewe mundu me okoro ukimenya atiriri kihiko-ini kuu ikaraga kuu itaga gwaku we no we mugeni na no we utari mwene na rume maririkane 20th November 20th November kiroko itukarokanira na seminar kwa priesthood kiroko getene tondu arume kwina mbu nigetha twirane atiriri wi mundu me tari gwakwa ni no ni tari wakuo na no ni tari kindu kuo na no ni tari mwene tondu riri mutumia ku senete ku ni undu wa kugurwo eko bai kununuliwa amenunuliwo kuracerio na gutinirio kiande ni mutinirie ucio ndangigico eko ni undu woguo ciana iria inyumba iyo ciku ni guciarwo koguo mekwao na mutumia ku tone mugure nie no ni ku ndire muciare ndire mugure senete ni gwake no nie ndire muciare ku na ndire mugure koguo no ngitua gukura kungituka kweherwo ni wongethi igituka ni kuthengera ri no ngithengera mutha uguo mundu menyagirwo gukorwo yuguo nigetha akorwo akigura
uturo wake thini wa muci ucio uturo wa mundurume mena position ya mundurume iguragwo daily ihana ya mwecimiwa every time wigwa wetwo baba he kindu giguthii wigwa wetwo daddy he kindu giguthii ni ta mwecimiwa kigwa mwecimiwa he kindu giguthii ya ritwa riu riguragwo daily okay. Now riu niko kire andu atumia matonyaga hiko-ini na makarigano ni principle kana ona athuri matonyaga hiko-ini na makarigano ni principle ya Ngai ire ya mbere mbirire na kuga mundu ni agatiga ithe na nyina koguo ni kuri gutiga no ni gukora na banene ndiatigire aca ndomire kwanyu we no wahikire no ndomire kwanyu kihiko kiu gitingitura aikondo disconnectire na kwanyu ateru menye kwanyu we mugeni tondu kuria tumia special marika manyu beti me kwa muthuri kufora agitwara kwao ni mamuruki some mercenary I'm telling you eko kufora agitwara kwao na nimeranaga na nyina ndio ndirenda kwa achieve by 2023 dakoro achieve ete ni ukudigakorwo na nyina kamore werutaniria mwari na magakoro eku akifora ni mundu urume ote arafora na ni muthuri wa rege nimekete hikito cio wajira watinda ona rege makeka maundu maingi no ngoro-ine yake ndatigire na musicio no ukagwa na ndirakurire muthenya ungi ate mutumia mugi niwe wakaga mucii nduturagio ni arume mucii mwana ndaturagio ni mundurume attachment ya mwana na nyina ndingikinyirira ithe ona hanini na mucii uturagio ni mutumia tondu niwe mwene kuo tariu tha ici ri nionire andu maingirio ndege ni president witu mararora Kongo andu acio ringi magacoka guku mweri wetano next year na ni arume na tukwawera Ngai to ni thigari citu ni andake itu ni athuri aitu Ngai amenyerere itariu rira magarire rirathi Kongo na mahe hotani to magithiete kundiru na njangiri turaga githaka ki hau cinyariraga andu riu ri tewiciria arume tacio agacoka gwake ri ciana akona mwana wake ri uguo mugeithie ati baba kana mama ri no mutumia mucii akirora ciana iriku na mutumia uyu ri niwe ogatuma muthuri ahunduke otherwise korwo gutiri kindu gitagwo mutumia guku thi na hau ni huragira atumia ruhi na nganga ucangai muno ni kumba kindu gitagwo mutumia na umumbire wake na indo iria mutumia kwa kuite we othe as a package tondu korwo gutiri kindu ta kiu arume matingigacoka gutiri kindu kingoro gikirito guturista mundurume ndangire ha guikara ate ikaraga hana mundurume giturite athiete ugakora aciarirwo kaimbaga no riu akoragwo kwa Putin tondu niki kiratu mahunduke ni ugaikara haha ugeka to maundu twaku twagira ugathi hangi twathuka na ugathi gutiri gucoka gutiri kindu kingituma mundurume akura uguo agacoka tiga mutumia no anyita that is how strong a woman is ona decision iri kundu iri maine githaka kiria gigatuma mainuke ni atumia ona ciana hatiri kindu kingi kana hihi in extension nyina tithe nyina renona mutumia ngirikia kumenya hinya ucio niguo naguo ri eno hoti wa kunyitirira family but tungigicoka haria tumire nawe ri andu aya marahikania thikũ ici tondu unjuri ro hiko cia thikũ ici ri are they prepared to carry mena capacity ni haririo ni nyina ati wathi kuhika umireru ucio wa gukirireria patience na tolerance we nayo tondu uti muru wa nyukwa and people changes as time changes ni ukoraga muhiki utatiganire na kada mari nayo mbere no ni ahikire ati tondu kana kau ena ko ka mbere ne ka kadeo ti no nginya gathia kumugeithia ona kuria ngimewana muno ona manager nginya thimu-ini gutivatia kiro ithe wa mwana wakihikire kungi wagitiganire no cio heko no mwatiganire ndakuhikire ni ithe wa mwana ari ndumucokerio ngatho akiganirwo ni uguo tondu wa mbere mwana utikuheana heanite ta ndona hari undu ekite agakena ndagikenio ni uguo na iganwo ni uguo ko ithenya na demand one mwana there should be no even connection. What are you saying? Akoro ndukwenda ngoro yore kuhikitie etihio ri tigana maundu mari but you can agree no kuri ni mundu utanena mutu mwega kana watho tondu ngikoragwo ruraya ni ndingitikira mundu mwe ngingiraga haria gate gwakwa atoka kuya mwana no mathire nake obvio but that is mockery matararuka kuranira mucii they have a place they will go meet mwana yena time ya bond na ithe you know what maundu icio iko ijoku cia thungu those are games cia thungu na ucio ndirakora mutugo ria ndirakwira tuthiete tutete ni ndu kwenda gu copy paste maundu macio mundurume ni mundurume na wona kaiga no geka hi na mundurume wothe akora mundurume kivyake one mundurume is a government iyo ni thirikari no gitike ni thirikari niwe oguranaga niwe othomithagia ona gakora mundu na ciana 10 thirikari yake
ina mutumia na ciana ginya aria ataciarite mukitwa nao amari kia guka gwake mutugo witu kana hanini ha unduire mwana ore ne mburi arutagirwo akamuheritwa akamuhemuhiriga. What if ithe wa mwana yo erede go provide kuri agirirwo oe mwana mathie nake tondu for one betitareke tuge atiriri for example ni mwana na mwana na kameju uthira mundu ungi reke huthira kameju tondu hata kuhuthira mundu ungi ugitwika uru kama kameju ni ari ngoro nene tuge beti ni na mwana na kameju wacokai utheka kare kare kameju ri arutagwo wira muhuthu ndana mishara mingi no ni mwagire mwana I mean ni akuhikia tona hau ne nguhitetie na wahikio ne kameju okay na watu kamutumia yake na wewe ni hasa yake hari athiaga kirionaga agacoka weri wewe ni capacity yake no gatakate-ine gakari ni mwagite mwana na JJ riu ri ni njokage kwa kameju na matakaya na mugicoka mukiga ciana ingi mwahaca guthomithia riu ni ngacoka ngoka na ngari ne kuguru mugongo ikuite mugongo ati ndoka kuona kare gakwa ginya ciana ici cio nyene ni imenanaga tondu ginya ni meranaga baba yenyu hana gari baba yetu kana cianyu no mwe eni baba yetu hata wetu ni wachoine yenyu hana na perekangwa suimo na hedo we na kamejo mutingia fodi. What is happening psychologically ciana-ini ici? This is a very deep discussion. Yeah. Angikorwo mundu ni mwatigana nake na ni wahika kungi ithe wa mwana uria angimwitikira well and good uyu wahika ngiadapt ciana icio ciaku nauge ni ciake ndogiriro ona hanini kumuthukia mutwe ogitindo kira harehe mundu me mwari nake hau right ya mundu rumio ciongi hatire right yake haria right yaku irambire ni hae mundu ngithiragira tondu riu ni mwoka gwakwa na ndakuhikina ciana ciaku that's all ona ritwa na cingiciara ciagirwo gutwe gitahi not ucio ari hau tondu guciara ti uriri guciara ni kurera ati guciara niki ni kurera na nikio Jesu ona ataciaritwo ni Yusufu Biblia ine ndiri handu iri yahuthia Yusufu ona etagwo ithe wa na imemheshimu sana ginya na ithu tukatambura muthuri ucio muno and he did nothing that pertains to kuheana mbegu cio cia absolutely nothing no kurera arerire kihe na agikibundithia wira wa mbao na magitura nake hatiri undu ungi riu ri roho niki kiagiragia thiku gwakoyaga Jesu tone we ithe makoruge good one tiro yo ni roho tano wa muciari mamutinge joka gwakwa believe me we na roho we I don't care that kare that kare ukikata ati oguo ni mutu cyo koragwo ruraya ucio neke ngwire open ha in the full glare of camera ucio ni wana even you as a mother ciana ciaku ri ikagimara ni magakona nganja nyingi muno na maturity yaku tondu ikire ciana ithatu kamwe ni kahoyo kuhikitie ici ingĩ ni cia maithe tofauti na gutiri utagira gotone right ya ithe kuka na gaka kwanza ithe ena matakaya ri ni karenda kwenderia aya ngiguoya ona rigi baba aya na akarire kanini na kotuma tu aso ngimaigwe mainfilia mekaigwe mainfilia na rira makagi mararu makinya handu taitu ni makona nyine mundu mwaganu mundu mururi na mundu tari mutugo tono makagi mara you know they egweta emancipate they will emancipate ni makauma rugurwa watho waku hindio magakinya hau ri makoro tiwe ni andu agima ni makarora na ciana ici ni karora mami tonaga maithe matatu gwitu woyo that is funny, it is ridiculous ona it is barbaric, it is dubious, it is quagmire jikania ciugo jobra ciugo gecia guchutumu wahika muthuri ora wa kuhikia angiraga mwana uyo waguko matio ya mwana waguka atigagwo gwa showe muciari uri angienda kumugira athia ne ya mama we athi oyo oneo ne ya mama wa mwana uriku na nenyonete cases nyingi ta icio muthuri waregire na mwana na ikora we thihike na mutire relationship no nyina angienda guthi kuona mwana ne amuonaga muini we hoita gwatiriri muini we horo boro ndathimaga muno na no nguhunjiri kibungo kimwe kuu tukarikirio ni cege wa wiri kigoco-ini
Rwitagwo Jarufeta ugaga rwitagwo Jarufeta ugaga tiriri kiria itangienda no gukaigua ni muonekete na mwana kioria waguciarire mwana ucio waku etagwo Timona Jarufeta saini yangana sweet bendi ningwendete kindu wakwa no igwe na etagwo ndo onyo mukana ndire na thina ungi nawe no kindu itakenda kuigua ni muonete na mwana kiriku tondu wa mbere ni kuri covenant na gutiri kindu kirito covenant wa Easter sex andu mana tonya handu hau na mungini ni meka 70 mugatanga mucamani ya roriundu ndaihoria no kasigino no mugatiringa karia karia nikyo gukoragwo na ku break soul ties if the soul ties we are not broken I'm telling you na munine miaka 30 mwatungana no mukaugare kenyo na andu aria no kakwira heri no hagecokera so the best thing watiga ukiachana achana ona muthuri na ukiachwa bado achika ona mwatigana na mutumia ndungihota gukaga kera mutumia kwete uma kuona ucio na mwatiganire ti na ngugerete ungiona gamiri uriku zimuliachana bona so these are the hara hera gone rwahingicaniro rwa mundana rwa githii na tugikofia uthungu muingi muno ati ni civilization and I'm telling you tuguthirira irio korimwe in the name of civilization maendeleo matare na mutugo turagite mutugo witu undu wihone atiriri ni ukoraga tumia matatiraga kou mahikite tuge no wauma kuri hikite no gutiri gongona ria kuwitiraga na kuga witirwo ni matha imamu anyendete kwanza ndugite cabaci guku ndaga guku ndaga mugata cabaci cia kwari matha na hendo we hitha muthuri wa mura wa thichama watinda kihio mwiri kuria wahikite kihio bote na watinda intimidate ura wahikirio wauma ura wahikirio we wauma niwe uthire ku intimidate ukihoragwo bica na sister cia former cia ex na nyina now that is very intimidating na nikio raigwa gwithio ogwo kaigwa ni ahurwo kahiu agaraumire akuwa hurwo ithano ona njoroga no ici ciumite muthirikanio tondu gutire hindi ndakurire gutire ndikungikinya beti mundu ne gukuraga without you having seen red flags no nginya korwo wonete red flags no nginya hatire hindi mundu angimena jogu ke kuguthe no nginya korwo wonete red flags we ukaiginoaga ani agucenjia ni ngumucenjia I remember na ndikugweta niko twireri ino na kukwanyu mwiritu wari na mutugo tocio arumirirwo ni murume akiuragirwo gakuhi agitheikia macani very early in the morning ni undu wa wiguku hakuna kusimama now mutugo wa thokari uguo ndakwira ri ihiko icio no nginya igwe ne toke horo-ini wi ciana iria muguciara thini wa kihiko giothe githukanu ri ciana icio ni iri tendency ya gutuika ciana njuru in life tondu ningi ni monire ithe agicafa kana nyina agicafa ukoro-ini wao no hagie na mundu taru ugiri search muno horo andu ametagwo serial killers na muno rapists aria maripaga atumia na makoraga most of them were mishandled mesiana either ne step mother kana step father akimena gender iyo akigwa ni ndamenya horo ndaigwa ndumandekio ni mutumia ucio uria ndekirwo ni mutumia ucio uria mutumia ucio wahikitio ni baba njikire akaheti kindu gitagwo mutumia kana ogwikirwo ni muthuri ukorage ni muiritu henagia mundu rumetu mwaingira rumu ndukuma no nginya kurage most of them come from this bitterness family ibara-ini na nikio ni ndirauga kaingĩ na ndiranĩrĩire rũiruke wanja wona gutirahia wona rutirakana wona rutikwenja rute wona rwajirwa kurutirenja ri rute ri hinda rĩrĩa turauga gateterera andu mena oru muingi wi ngoro na speed yehonene muno na andu matiretekia ati beti no ngureke uthie na nguonage na no ureke thi na unyonage maretekia ku eliminate roho wa mutumia uria ni either uthire kana thire kana ithueri roho wa mutumia uyu makomete mari eri agikomera mwana agikua akiroka kuwe ongi uyu woyo ungi akiuga ni wake roho ucio niguo uraruta wira riu to mathi mbere ya muthamaki Solomon mutumia ucio ero kana gatura ni ugire ni gaturwo uyu ungi akiuga ca munengere uyu waugaga gaturwo ni arutete fujo muno nginya ngoga your excellency please mwana ucio ni agayanio ona ndina ihenya ni nguthia kiama nene yo kenyu giakwa acio nio twinao ndangikure kothie kuonage ona ndugo-ino na relationship ini akore kigwo munendanire na kandagine gukuraga so this is what we are lacking na giki neno niyo drive irera drive ihiko citu kugwa na
na njoragano thiini wa ihiko. I wanted to say he kindu kingi kiratuma ihiko cia thiku ici igwe ngwenda kunyitirira oro hau oro ringi nigetha tuthie riu ningi thiini wa wonjoria no Reverend Njuguna wa Kayombo tore nikukwirite utige kuhuthira muhiano wa Kamenjo nani to ni ngumenyaga kwanza ruga Betty na Kamenjo wow windo igua nikukwirite no ngukwirite to ni ngumenyaga Reverend Njuguna wa Kayombo Reverend Njuguna reke kwire horo wake ri he mbeca aheirwo akuhure they agukire ikurihwo ikurihwo ne ndamenyire you should be protecting me nigetha ririo tari kungagiaga na protection enough the chair is protecting you ide ndiko kinya madam senator ati mwana wa Kamenjo nau no igwa na ni ngukwirite ni ngumenyaga arabu hena ngioria Kamenjo no Kamenjo no wetha imagine mundu agithirikia Kamenjo ajokage ha Kamenjo kuoya mwana na matakaya tetona asa Kamenjo ni producer witu ni jana yo twendete vita wa Gatanga ndarawe kugeithia mukurino aretwa riri ateretwa ngeitho wa Mathusera kana ngiri niguo ndiraiguire amwita thia kana Mephibosheth kana Mathusera cio nitakiru kama Mephibosheth kuri no ndu baiki nao Mephibosheth thia kama Mathusera to amugeithia ngeitho wa Mathusera akakutaki keria riu blessed and favored Shege urauga ati mutungatiri ati he doesn't answer phone calls, only text messages, WhatsApp. Let me tell you, Dagota, tondo ni thousands of calls and messages. Remo okoda yarakinyerera yaku giana mwihoko ndi ndungihota kurura ciothe baba witu. There are many. There are so many. No ne joni okeragia vio na ndonire strategy wiraga rimwe ngai thoma. Muno rimwe you are very overwhelmed. Kogo please blessed favor. Mutungatiri akinyaga hando kera mwathani riguo nawe iciri. Necithomaga. Ndimuneaga cithome. Kogo no ko ndithometwo ni mutungatiri ngai ni amithomete. Amithomete. Na no tuli mithoma. Then ni ukoraga the same thing yuritio ni andu ngiri imwe. Kogo aja ni imwe. Riu andu ha gucokerio momo tugacokeria haha. Ni wageithio ni Ashiro Margaret Shege ndagika igire hutie amethini wa live on YouTube channel. Ni wageithio ni Hadassa House of Prayer. Okay. My God, wageithio ni Gitawo Zag. Betty, today you're looking exquisite. Salimia Bishop sana. Nigumatwara mena senator. Kwa Mrs. Naimasia. Haria Karen Shopping Center. Aya. Sisemi kitu. Oi, no wageithio ni riri. No wageithio ni okay. Ameshokire. Mimi wajiro aruga pray for me, depression is killing me. No wageithio ni mother wa Ngoi, 10 years, a single mom. Na baba watoto tulionana hiyo siku tuliachana, kumbe nilichanuka. Yes, you did good. Mother Wangoi. Mother, I appreciate this wonderful man of God. Jesh Ngash, Mama Boys, arauga so true Bishop, huoni ujinga mtupu huku Ulaya. They end up either killing the child or ex. Idia kwenda ni urimu wa thungu. You know, I told you, they just go and copy things. Ono ngiari atia ngwirire ndugathirwo ni DNA ya lineage yanyu. Na gutiri kindu kiuruta gute mutugo. Ona nginya ni kiuronia ciana. Urenda kuonia ciana cia kwirarumia na atano niki. Imore guo kamwira ate ukamutara atia. Oyo giragwo ni ithe tofauti no ithe tofauti tondu ni right cianyu athongwaya airuri ukera mwana ukera ciana icete. Then we will continue kuroga meciria majiara citu. Na nikyo igure ndakwira utiganu wa kiria turarera no ria twarerirwo eta broira na kienyeji kira tuhanaini no ritwa nguku. No wageithio ni George Totia aruga like my elder sister and our second born brother, they lived in Nairobi, so when they came home we loved it. They came with a big shopping. Asema kunukia Nairobi kunukia vizuri. Yes. Na riu othe nimokire Nairobi. Nimokire Nairobi. Othe nginya aciari me guku. So riu by the way riu na mundu agwiciria ati no agure bathi cia country ri. It's a hustle. Ni amarainuka. I'm telling you. Utigarite wa brothers in Luo. Adu a Luo tu. The Luo community. Yeah. No mainukaga. Yeah.
andu aya angi ati mayure bathi number 2 gekugikira thimu namba nene ni ngari kogo no inoke anytime so rural urban migration netumite kugia distortion inene muno na civilization etukanete norimu wakwaga gutonga maendeleo menorimu wakwaga gutonga na mutugo waku guthoma na mutugo waku kubagia ma promotion na mutugo waku ati andu akwanyu matikiragirwo ono ngituka surgeon the most sought after andu hara hanyu heta kwata koibe yes mama magirirwo ona wa mono karugama no reu twina generation ya tuka civilized ginya ni urehitha tuka ni giwe ndagitari Kenyatta no raro go kona ma ona ni soso wa beni na ni ibaya ni andu mahotete ogithoma na una tificha tu odaga kure beti David itonga maendeleo morimu itonga ciorimu itonga ngegu academic stooges maretwa morimu andu athomu muno no ni urimu tondu mutugo no wa utiga na mundu tari mutugo ndatugagwo tondu mutugani ni ngai na gucagirwo mutugo reke ngwire mundu ona mwana uria wothe wi mutugo ni endagwo ni agiaga beba ginya itura ginya ohota kuigwa ndu makiuga mami agande tengania kamenangania no gutiri mundu menagwo ni mutugo wa mundu umutu wa mundu wenda wega guku thi rora muthingi waku muno tareke ngwire kaundu betina no yenjiraga handu ha muthikiriria nyumba ici wonaga ciakagwo ri na ndiye kana ni uri wa visit site handu harakwo ri na guku rungu ni kwenjagwo mutaro munene ugathikwo cuma mageka kindu gito braiding magacoka makoha cuma magacoka makanjiriria kwa kaihiga ihiga riria riumu magacoka ringi akorwo nyumba ni ra suspendwe kohwo cuma ingi kohwo bimu korwo muikambata igacoka hau hothe wira ucio wothe wa bia nyingi ugakorogwo muthingi ndo hakagurangi andu ri plaster muthingi ni kindu gicongi I hope you get my point very well. I'm getting it. Nyumba yothe urona ndaihu na iguru na guku thi wira uria murutano wake froigiri the foundation no rangire na plaster na designing na moldings ri cigekwo building ino iguru ni omukona no kire kiminyitirire ni gicongi pio kugutire plaster gutire higa ya hurirwo kabiru gutire rangi gutire ki ni guthikanie riu ithuo mothe andu marona taturiega kana tatu ino menyo muthingi muru muno ni tuhuritwo muno ni tupanishitwo muno muthingi wa mutugo oinivovaga ginya kuima ni tuimite muno tetu ni maundu tutangika we can no mutugo gatuma diguthi hana digwikona digugona riu ayarona Facebook makiruma na ora mundu ekwenda ri magionikana gora mundu ekwenda kiandika gindito cia mundu ri ekwenda ri ni muthingi tu mundu cio ndari thini wake gutire thamiria I should not hurt I should not break somebody I should onakorwo ni kuhujia ri by the way ni tuhujetie muno no tutire twahujia takanitha wi witu ini kazi ya Kristo ngoja na mukawene bibiri ugana mukanitha mukawa Kristo ndungihũthĩra that platform kuhura culture I mean mitugo yari angi kana ndurire iria ingi tondu tu ndurire citaruaga you cannot capitalize that on the Bible on your preachings ni kuri maundu kwina andu matekiraga nguo na riu kwina andu mainaga nyimbo cia irua kwina andu nginya thaici culture ciraruithia atumia but what we do you drive it in a way that you'll not hekindu kiaritio ni mundu mwe Derika Muthuri started kwata wandikite ibuku ritagwo 7 habits of the most successful people auga ohoro wa win na win lose na lose win neturi ari ohoro ucio whatever you are doing no agiro gukorwo na mutugo wa I want to win and win no nyita I want to win and win not lose negatha win kana win negatha we lose I should win and win no nyita that's a win-win attitude we have lost mutugo ucio we are too selfish kafa goni na nigo digare okay lose win win lose hatire win ate twethe hare tugucamania nio mwetaga equilibrium point tukinyania haha ate ukunya ndagiri igana na ninyuma na 50 basi kogo 50 ici turagucaniria ri tucihure ndari kinya 75 gutigire 25 nyongere 25 iyo niyo negotiation ya life on a thing your family ate
atumia aria twinao matire na gukiriria muthuri thina ucio hoka na wiki ni cio iho ethia half ndimukiriria na kereke bica nuthu nuthu ngimbe nayo na kana muthuri agikiriria mutumia kire tureka ni kuraga. Let me tell you something, he maundu tugwitikira beti no nginya tuture namo. He murimu thia gwenda gitareka kwira atiriri, we have no choice. Kire tureka riu tinda watugukuhe ni counseling. At this condition you have to live with. Niĩ tondũ ndanaingira kuo ri no korwo ndirĩ ndakwĩra ni ndĩ wa CS. Ndiguthina waku nĩ gũthekerera. Na rĩu ndigũcoka gũkwĩra tũũndũ twakwa. Una gidaya. Droi. Droi wajira. Rĩu ndaingĩra kũu rĩ magĩkĩhingũra. Magikiruta kira marutaga. Later on muthenya ndaheagwo rutha rĩ ndagĩtarĩ njĩrie atĩrĩ I need just few of your minutes. He maũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Okay, CS makuruta kĩ? CS tondũ rutagwo kĩ hasa. CS tigũthĩnjwo. CS necessary section. Yaku. Oyada. Ugo noyo. Noyo. Okay. Otiganu ni kiria methaga. Tware kioro cio mutho jana yoro thari. Ndetara iko gakijikaria thi. Akija nao there is a thing I want you to know. Oguturana undu ucio. Thiini waku kwa mwiri waku umenyage nduri appendix. Na gutiro ndu tungika ngiuria atiriri ndagitari cio mwaria ngimuria ndagitari eko ekirio in the bin akija James is the bin now uture owe nduri na gutura ugu na gutiri kundu gathi wikirwo kugu kwe maundu twagiriire kumenya ati uyu thina I have to live with it na gutiro ndu gugekwo accept ajiriria kwiruta kupasavia no tolerate no accept kana ni weakness na you whatever spouse you accept ati mutumia uyo hana oguo na riu hare tukinyite ni point of no return ani mwone wakari ukino arakuria ati wauga atia aruga CS akiria kuruta mwana akirutwo nda mutumia akirutwo mwana nda. Okay no waigwa hena nda hena nda ile tutikiragere nda-ini kira gikuruta gotigana kio no turute into divorce. So the point that you want to derive hakimora wagathirwo hakimora wagathirwo ena thina muno no horo ucio. I know. She's one of our top followers. Nishabiki mtu munene. Kuma tene. Hakimore wagathirwo geithika na 4th December ririkane. Tucokia point ino itano. Point ino ni atiriri. Hemba undu tugutura namo. Na tha ici ni kwanja kumiriria ciari. Manjia gwitikira. Ciana ciao no ciage kuhika. Na no ciage kuhikania. Iyo ni tumitaga pandemic. It's a posing danger. It's a pandemic. Family fabric ya family ni gutaruka ngera tarukanga riu giki ni kindu twagire kwanja gwitikira kuikara nakio wa mbere gutire counseling egi maguna matithikagiriria tondu ona tha ici turaria matithikagiriria aria ru turaria ro matithikagiriria wa keri mundu witagwo mundurume ni mjuaji matieragwo turona semina te uraigwa ngimathaitha ni guthaithwo moke 20 November. Kure registration. Asha. Okay. It is in the church. No katu. Chairman wa kanitha ni arugamirire maundu macio. No katu. Arume. Yeah, wa chairman is able Petico ako sawa. Msimamia hiyo maneno. Petico, God bless you. Yeah. Riu ri ure mundu ure mutigaru wa kuiguo ri hatiri. Ure mutigaru pio wa kuiguo ni generation ino ri ni social media. Yeah. Social media ni kuo ngoma chairman. Oh yeah. Na ngoma nowe mwandiki na nowe muigi. Social media ina exposure itagiriria gukorwo ho ya knowledge itagirwo kumenyo ni age fulani. Torendera kurio twakurire tutoi maundu mangi tuthiete ithu tukurite wega muno tondu ni ihiga iguru ria ihiga uri Isaya yugaga line upon line taru ni dirikana na ndirenda kuga ati we mukuru ndirenda kuga uguo no tugikura vava ni ndangierekire nguthikiririe twi nake yes to maundu maria tugaga ri
twina mundu na wako gwitwa Njukũ wa Njũgũna ri ni twakoragwo twikirite disclaimer ciana ikome mwakomagio niki tutikamo expose kuri maundu matari ma age yanyu no maundu macio ri no mukamamenya no thaisi social media ri ndire na ciana ikome asha social media ndire ciana ikome mwana wothe ngi access thimu kuma grade 2 nioi everything ndirathire kuhe kahiga kwa rugano ati Sungura akaenda kwa Mboya akamsalimia na yeye Mboya akasema waende kwa kaka Sungura aradora oguo bre aradora oguo asokara ona itarikitia rika mutu arajira atiriri lakini dadi we ni mwongo zaidi dramoria kwa nini aje hakuna mnyama naongea tulikuwa huko orphanage kwani Sungura huyo hakutuongelesha na hiyo fisi na walituangalia hivi unandanganya kwa nini damenya ni ginya devai ili mwana kodo riari kandu haha kamera giagi ateka ria magiugurika na ria ridore mwe haha na ria kandu devai twina jeri ni twanyitana goguo tutumitwo nja ni undu wa irimu ria nyakondo na nitweteketie Thungura ni haragia na ni acerete kwa Mbwe na kai ni ari kuo na kwari mutheca itu umuthi mwana exposure amenayo matingimũldĩka ni ogigugukira mutumia mwana hurire thimu aranjira akora kairetu gake kaingirite YouTube karerorera nyamu yo riu mukungararagia ati ndiakitwo iyo CS the process yore ndagitari mekaga mathinjaga na makaruta mwana na hindi yo ni mwana gan hindi arathi BP1 no ni ingirite kuu na nginya nyina ndari akinya hau ndoe kuu ni kuri kindu ta kiu now maundu mothe mahaha makuruithia ihe me social media uria wothe gwikagwo uria mutumia hegwo mwana nginya actual delivering andu aya ni moi so riu ni twitikire guikara thi ihana thi hiyo muno a very hot pan tondu meguturaga ni megutunina my god ni meguthukia taste ya life brotherhood kana whatever I don't know the right word to use uria mundu amisaga mwari wa nyina my sister undu ucio guthi ukwite no attachment that blood attachment ati ndathi kwa tata ndathi kwa susu misete mami ndathi kwa mama ndathi kwa my brother ndathi kwa my uhoro ucio neta half dead where is you utigairio ko pronounce or dead family kiu ni kindu gigukorwo gitariho juu ya maendeleo the Bible in the book of Haggai Ngai ni anegenire muno na kanwa ka munabii akiuga inyui rira mwathire na mbere mwambiriirie guthondeka kwanyu nyumba cenyu mwakite kwanja nina kiuga mahogani ho ndona ira Bible ni mahogani ati mwakite kwanyu na mahogani civilization first time a prophet complained rira mwaramirio mwathie na mbere kwanyu ni ku mwambire kwaka inyui nyumba yako mukimitiga ikigigi tondu one civilization comes people divert mutumia agakorwo hana oguo na tumia mehomete ko anja kihi ni gutenguka ndararinga nguo ndararora na nako riu nginya tinako ndona na riu niguo riu mahana uraga muhiki ha twathi gutwarira baba wanyu onanie uri oragura ukagiuka murei baba witagwo Betty niwe ndirakwiraga ukona baba wanyu urorete na guku na rona ni uria weikaire no kire kuhika ciero ciothe cikarete tata wa nduthi atengukeire tho nginya mutheu ona gakuo kare kerire ri mutheu atwe wa mbere yao wauga ndo wako arwete na guku ni thoni cia muhikiura warehu now the culture kana we call it mutugo moro itune buthu and I speak this so passionately todo I have done this kuma 2005 radio ini TV ini mishamanio ini madhiko ini na mohikile I never shy away I have made many friends and many enemies in equal number no anyita in equal number thonde kete tho na arata maiganaine ni undu ohoro ore jaragia and I have never needed ehera gahoro garumo gero everything but ore horore wa maniati ono muthi arama come against me continue fighting me kill me but my ghost will hunt you one day my ghost will hunt you nemukaririka na muthuri ado daugaga mukorete mutire ciana anake cianyu murarera mahogokanire makahikania mekwaro wikarete mucie jemo aku toy we wa kamera oh my agokana wa rui
akora baba ngoda gukurehera mundu ure ndirakirehe wetinda mucina nikina ni thinjite na thuri ati murugu na arehe mundu makaumira na warui na kamuita be karibu nyumba wetereire I am telling you he mutumia uranjirire na ari korwo ociguire ndakorire ha Saturday practically aranjira ni nie mwaragi uhoro wakwa I wish mwanake wakwa no ndimune na kairitu tu oguo kairitu tu. Then I was given another testimony oria twari andu mathikagiriria and people do watch us and akenire muno ni kwena ginya githima ni twochagwo Kitusuru ni andu aria aritaritu mutumia arathiururuka tondu ari wa mwana omwe kahe mwanake ucio ni akuire riu arathie ginya kuria anageria anathawira kuria naigua anandikwo akoria ni mwamuonete na kairitu ni mwaiguite handu atigire uguo nari one mbego ya murume ya muriu kanya mukaumire muriu-ini woiya wakwa tondu tigukua ya megukua no ni ukoria nari koro muiritu wakwa mano henda nari kotu mundu no umena njira githita ngaihu atiriri ni ria maina wakwa okagucirira ihu nyambe ndirigire rio ryenyewe tondu matiguciara matikuhikana matikuhikania kufutha riu kumakagite ni hiko cia thiko ici itiraikara eterera nginya kwaga icio nigetha ciugo hingiri ciandikitwo thini wa ibuku ria koherethu ati migambo ya ini ni kanyiha hindi iyo migambo ya ini ni kanyiha na muti wa murothi urute kiro kuguru kwa ngari kunikire irima-ini ria mai itherukiro-ini ria mai ni kuguru kinona kinya mukira kiguru kia ngari kire kihiuragio gu mai mambate ati ni gukaunikira irima riu ria mai uthome koherethu 12 it is pitched very well and elaborated kama wewe ni msomi wa Biblia uta understand is so deep na kaugate hindi arerithania magathiaga na bara na mutigacoka kuigwa migambo ya nyoni rucini tondu kiria nyoni iriaga mugakorwo mwaninire mutugo mutugo uria wari wa kuheana tutire ni mo kabote irio ngai uria akumbite akuheire kanua na ngicoka kuhe njira ingi ya waste iria geragirwo ni waste tu no riu ni twagarurire njira iyo tugithondekere ingi twineyo ya waste ya ngai na moko tukimatuo ta njira iyo tondu moko maitu no magute ati irio ciatigara kaba cikirwo dustbin kuone kanju no ndungine mwana urahituka we witeithagia na guothe witeithagia na moko na ta ciana irarugire ndio kanyora igwire chameleon kebu hitigetwo ni mami wao karia gakuru ni undu wa ng'aragu gakona gatie na otherwise akanyita kebu akathitha waru gakaruga stew no menya hindu kararuga kebu kuri andu mekirire irio dustbin mugikuyu mundu uratuigua mundu utari mutugo na ngikuria kiugo kiega muno kia bata ni mutugo waku kuriha mai makanju ungiaga kuriha marigeraga haku ngeti-ini marengetwo gwaku no marathi tondu ni mutugo kuriha ungitiga mutugo urihitukagwo ni indo guo ngai kwinya mu obire ci budget-ini itu wende kana nduikare na ile ya gwaku nyenje bia ndo rwagi ciothe icio i budget-ini ya mundu nigetha matigio ugatega no igo gutega kwa matigio ugatega ri mundu wothe utari mutugo ri ona gia gutigia ndari nyaimirwo koguo ndangitega tondu aheo ni ekwananga riu ciana citu ri ni ciregete kana njiaro iria iho ni iregete this part ya muthingi guthikwo ndaguthikiriria ri ndaigua uratucokia oha ureri-ini tu the preparation guthuka kwa micii itu ri ti maundu ma iguru ni maundu mambitie oharia na ningakwira Saturday uria guthiaga shaitani ri emuthigari murata kwa AP ajirire never underrate the devil na muthigari ngimaka andu ya muthigari murata we werathire ngimurie ni king'ani arerathiire kinja ndukana huthie shaitani even a single day he's a strategizer ngoma ni schema daimono ni schema let me tell you wa mbere ni wewe na hinya kumukira ngoma dangi tutoria we are ahead of him kunene muno where we fail na haria tutorageria ni to tutire strategy na we ni ari ngoma no afange undu ageka 2005 thaici na nje gucora gikuo giaku 2005 na menya uyu ngamuria 20k 2025 na riu 2022 atare horo wa miaka 3 ni ria gakuria na mubango cio alago plan 3 years ahead ona miaka thate ngiko ona riu ngikibango thio gihu na ni kana kau gakuraga ogehu na orere kihe na menya after 18 years nikyo gikoraga beti ni oi
nikijira gatumia wohanda thie kanitha ona mutungatiri wanyu dedicate hado hakuhura mbica wikire social media go to the altar urekirira do social media ihuri andu you will provoke unnecessary jealousy, you will provoke witchcraft, you will provoke evil minds, they will finish you. Devil is awake na strategy ya kunina rucio rwaku guturagio guciara gutumaga ritwa ria mundu riture watigirwo atuo gatuana na kesha gatuana ritwa ni riuragira mundu angikua tari ruciaro kana mundu angiaga family. Family ni kigongona na kindu giothe gitanite na kigongona ni kirithu tondu kigongona ni spiritual. So family is an altar, it has an enemy na enemy ni ari strategy. No wonder ndakurire kiugo ndorona ndoro marathecona to hiu guku ukahurwo ngeto ukahurwo kahiu ona korwo bica ingira giture nditi cia Kenya to no wega ona rimu gukimenyagirira bururi witu gukiwanika muno ningi bica icio nyingi irature ndito video tu ti Kenya ona matatu icio rona background nditi cia Kenya kunu kundu ta South Africa na North Africa. Okay. But even in Kenya we have it. It is going on. It's happening, mugging and pickpocketing. Ne hasio mareko guo ni ciana cia ni mundu omire gicagi emuhonoku kana wa Sunday school ni mundu uciaritwo gatoro kanitha kana ni mundu uciarirwo guku no murerere-ini ri hakagia gathina akoro ti murerere-ini ri ari atonyanire nao environment ngurire ni cenjagia mundu no gatuika kindu kingi riu ri mundu tocio rathecana na kahiu gicoka we mwari gwa hikie ri guguthia atia. I know somebody na ni njiraga ndu hitigire Ngai na maundu ni mathiururukanaga. I know a friend na ningukura twathi off camera ari muici na akiohwo ihinda-ini ne muno na akihonokera njira na gituika muhunjia agisia akiuma njera na agituika mundu wa bata muno. Can you imagine her firstborn daughter, his firstborn daughter ahikirio ni muici na wedoe mwari ahikitio ni muici. Only to be surprised mahoriro rithathi mwihoko hau ni ho amenyeire yani ni ndari muici mwari wakwa ahikio ne gang mundu okiria ndari okiria ndekaga uria ndekaga na nginya ni ahonoka no mwari na ndirakwira a true story ndoretwo ni kamera eno na ndakwihe uhoro ucio off camera ni ukumenya nu and it happened that way. Mwari ahikirio ni muici na muici ucio ndari ho ni ahurirwo rithathi mwihoko maigana mari arume maiganona. And I ask myself ikaguthiaga atia mundu ndemenyagirire akika kana akiuga tondu kirio handaga nigigacoka gwaku kiu aragia kiene nigikario gwaku mundu beti Biblia ugaga ukagetha ikindiritwo ithunguthitio igaitikirira ugo mundu uroga gwita ngui eterera agetwo magui maihuru kiondo magakindirwo magaitika nginya magakuonero ni macuhete njogu magui mari agetwo tondu it is true whatever you give you shall receive. Whatever you sow you shall reap. Yes, ikindiritwo gathunguthio igaitikirira kogo wekora wothe okwenda you are destroying your family. You may think you are destroying me, not me. Your lineage. You are destroying your lineage. Na regere ona barira wina yona mundu hau ari ndugakinya ona ongera babanyu ndari akinya ona ukwanyu ucoke thubura President Ruto DP okagwa kwa kanithari mimi nilikata kumwombea tondu Biblia ukaga the greater bless the lesser. Riu ni ndiramuhoera ki ni muombe nini riu muthuri tocio riu ni ri na ni kidiramuhoera niwe ahoere tondu ni Hazora number 1 jereno ni amihurite ime na gacoka gatuika na job number 2 akameki aginya gakinya teno job number 2 erekeire job number 1 joke thika mure Ngai oka the team Ngai uria wake Ngai ucio anatungata yes kuma high school. Yes riu ndamurire wenewe riu ndogama tugaithirio undu uyu. It was very prophetic. It is nionaga rigwa huja makingengana kuigirira mu president moko for what is ya kwekere. Wow. Yenda kombere yako. I love it. Ona riu ari ukaringa na riu ni president no we okahujia na no we okahoya. Mimi sitafanya kitu tone ndire oguo ronani. Ona ndingikiuria manene na ringo kana baitha tu tiga igiri. Ithatu. Kenya eno egagithiri itari ndaugo kaundu. Na wakihitie ri alvuda kana kiego. Ndikihitia muno na federa tondo federa. Ona tongienda tu aziri muthenya omwe coke ugene kuhitania. Okione federa. Oya. Na ndaga hari. Ciana cia kwa itikanage. But mbegu njuru
iria ciari marathi mahandete na iria andu marahanda tha ici ni guthukia rucio hanene muno ni rugukorwo rucio rutuku muno ni andu mayoirwo ni oru mayoirwo ni competition no renda gucaini nginya mathiko-ini ore ndogi ucaini gukira mukui na ni mathiko-ini cerebu ni uyu mukuo cerebu ni uyu mukuo mathiko-ini cerebu ni mukuo gucaini nginya kuneke mukui ugakirigwa kono ucaini ni mathiko mene uguo maku ni tugakena kwa guikara ni gutugia kuura na tiwe hihi ugathoma rugano maku because you want to shine everyone, you want to overshadow everyone, you want to be I don't know ndohorie candles ciothe cia andu aria angĩ itigwo no yakwira kana so na ruo rucio ri rwaikona thina muno ngwenda kurikia na ciugo ici ithanduku rira riakagwo ria mathaniritie riria kwendeka tondu riagakitwo na mbao there was no much skillfulness. The workmanship was not very pleasing to the eyes of the people. Na nikio ginya riagwa tiri mundu endaga kurioya no ni ruria kuite mathani aria kuite muoyo na aria kuite uturo maundu maria mega matikoragwo na andu wega mationeka mahana wega matiko mahana riri maundu maria mega meruo muno kumakinyira na kumona methina muno kumachieve muthingi wegiko ti muthaka if you avoid maundu maya hari o avoid maundu maya makugerera training ini no na kwirutira na kwihotha na gukira na kwaria na gwika riria necessary then you are doomed for misfortune you are doomed for misfortune thina ni ugagukora mwarimu wetagwo Miss Miriam Mumiru ndi kana nera njigua na ndi ukore athire atwiraga atiriri twi faredi he mwiri tware mutheki muno twetaga wa Mboi wa Kinjo na wa Mboi Faurina ni mathekaga muno gutheka tu riu mwarimu ucio ugaga atiriri Wangoi the girl you see here today will make the woman that you will be seen tomorrow. Yeah. The girl you see today will make the woman that you will be seen tomorrow. Ndiu ni hindi menya kaniki mwarimu ugaga tuire tu twathekaga cukuru ri umuthi jamanagia nao ni atumia kwaje ndirakorire tumone mama roko kiarugamirire gambrocation kanitha ngiri uyu ni ndu muna twe kirathi na tugika minduru gakoruga menyonyo thukuru kumbe tuire tuturia ntugacoka twike atumia kumbe tuhituria riu ni ithu athuri turatua macira turaikaria ite so mundu ni amenye uria areka ndugathukie rucio rwake uria arauga ndugathukie rucio rwake prepare yourself for a father or a mother ni njigite mbere yaku muoyo na gikuo kirumi na kirathimo wega na uru heno tumia wigite mbere yaku atuika a mother kana ugatuika husband a father a wife mau mothe me hau mbere prepare yourself thura ni undu waku we mwene ona ni undu wa njero na ni undu wa njero ile ugoka just be a good man be good gentleman be calm tekwenda gutongana utuku umwe ona tugitwarithia ngari tumehaso ile mbaya bovu tumekipata leo mundu ukonyona na gathuti gaka ego cirenda ciaritwo guo ni orie ndrokathi thina uria turite gwitu ni orie maitu kana aria matui kule tumetoka Nyoria senator kani ungiendekire ndio senator nitugiona na ngai wa muhingicire ketuke indo igire kunyitirwo ni baba we kindagitari ari ndagitari na riu nona riu githe ndigakuhirio horo ore ndathire ngigitonya ho ni acha ni kigia ndireraga ni undu horo ucio kimenye dress is on the way you know I presented myself ndigiendekire by the way she was more educated than me by then she had money than you she had money na umete kundu gutari kuru muno noni ni presentire na mutugo na kindu ko horo wa mutugo ona kiaroro ogwe kiona boy no ni mutu ni undu wa mutugo ri akinduga I'm telling you so mutu we mutugo ni agushagiriria mutugani only that na re family inyu murahika ona inyu wikiro hiki muthi na mureka ha mumenya waga mutugo wotumia kana mwiru raya kana mwi Kenya kana mwi Kariobagi kana mwi Gitathuru mutugo waga family no ikugwa mutugo uria uturaga gweterera the keyword ni mutugo tiga maundu ma sex na do na mandacio na it's all desert nitatugaga keki mwaruga ikagwa tiguru cutting cutting no menya cutting yo tio keki that is sex in marriages like that just cut no cut it it's not an ingredient for a marriage Asha it's for recreation leu korwa ndo no mariki kumenya mutugo
Angikorwo mutire mutugo ona mukorwo mwina sex ta ya nyamu itagwo mosquito. The mosquito, male mosquito, wira wayo ukoragwo uri ucio. Nerutaga wira ucio igaku after 7 days. Aya, okay. Yes. Riu mukorwo muhana uguo mutire ndungi mwikaga. No mutire mutugo, the family will come down. Na nikona kama sweetheart na babe itituraga nene. Thie ndana thiko ndukakora ndu mareta na babe sweet gicoka kuo mwako ngikakora magita na kejo. We kejo. Nini ndate ori mumi saka gibituko twathira handu hende mwe December na another couple makio ya na igoro mutumia ko igoro gekwo guo riu ni agecekera ndiramuo ya hata sisi ni akijuria atiriri niki ngimwe tigana maundu maya ici ko show off tukinina mwaka matiari hamwe mwana no wana wendia kuoire no ri oguku ningi ona kuoya ri ngithi kuoya ni wega korora kiri roya ndo hata uguthukia spinal cord yaku ukienda ukikenia andu kiguguma nega andu makene ure nyitiriro ona tuoka ndito ndikori horo yuri tiguthi na mbere na the other point ngotaka gukwira kindu gitagwo wiyathi na wandike handu rukariganire giki ni kingi gikunina family ni witagwo freedom na nitwari toro wa freedom dangers of freedom na heki urio kunjuritie ngurire maundu maria mega moru mothe mokaga hindi ria kwi murio kwi mwago wi gikeno excitement ni kindu mundu agiro kwimenyerera thwariga iriagwo ni mwiyenderi tondu wa kwiyatha mburi no ugurire mburi no ugurire to ni njathe ni mundu negetikira kurithio na inukage nikio no ugurire ukari no thwariga ni amwiyenderi to ni kwiyatha how nyite that's my parting shot. Thank you. Wa online mwathani amurathime muno na amumenyagirire hindi ciothe njoke njuge andu aria nao makiri guku bururi-ini aria matuonaga kugerera signal yo nyene tiga mitambo ya mitandao mwathani amurathime ni kwenda Githima TV ona gugitu support na kwenda beti na ndikimuririkania ati miaka mugwanja memerekia ti miaka minini miaka yo ni mingi mundu agitungatira muingi na mundu cio kumuhe gikombe kia mai ni kirathimo kinene muno mweri 4 December ni tugakorwo tukicokeria Ngai ngatho ndu miaka mugwanja ya beti ukorwo kimemerekia na keina nyimbo cia kigoco mukira gikombe kia mai mundu rokundanagia tu mai Biblia ugaga onake ni agakundio mundu wikaga undu mwega onake no agekirwo undu mwega tutinarikia ni kuholdi twa holdi twi haha tugutindika ngohoro uyu tutigirire ni twa save alive ota Adocio etagwo ndagitari murimi ni ndagitari murimi save a life community community wa save a life andu arwaru muno na ithui ni joy no to save a family na mundu na grocery ni kujia gucenjia tojie kwenda family na njoke njiri aciari inyo murarera thaici muna tuhina tuiritu just start preparing him for a family no mwirage we ni ugatuika mutumia mundu ni ugatuika nyina wa mundu wewe ithe wa mundu nigetha manjie guikara togo nderagwo ni mami urathomera mukaguo so I knew ni hari mukaguo we mutwe reke ciana cenjie kumenya uguo tiga kumerero engineering tu na ma profession matheri include let's be civilized to civilize pio na tuthina mbere pio na mendereo mendereo mapio no tutigate mutugo mutumia ni ikareta mutumia muthuri ni ikareta muthuri miaka ya kinya yakwaga guthihana athikira miaka iyo miaka ni dictator age is a dictator a silent dictator na yo gakura tigana ngoici utige tiga kwenjwa utige tigana gathikati gaka utige kwi miaka karega wa murugu nene hire na ni uri muturamira mwarigu nene hire na ni uri muonia njaga miaka ya gutindiketikira itikira ni wehera ejina itikira ni wehera hana na Ngai ni aguguteithia na rucio rwaku rugakorwo rwega na rucio rwa ciana citu rugakorwo rwega ndirahope ati ndore me miaka 40 guthina iguru ni meko attend mohiki ma ciana ciao mone muriu kana mwari akihika na kihikania by God's grace otherwise tikwega guo muno mutiko yedo no huthu twatongorio ni social media twatoro ni copy and paste ya muthungu we never be lucky rucio rwitu rugakorwo ndumaini ndiririirie ngona mwana uria twaritwa riakwa ndeyone ringi nduitwo hihi we no wende oguo gicokie mutugo kira mutugo gia na order gia na discipline rera uria warerirwo enda ciana ciaku maonie wendo no ndukama spoil monie wendo no ndukama thukie moni nyumba ya Ngai tuka Saturday ni tukarora
ora society ithiraga mutikariganirwo ni kwari kindu gitagwo Roman Empire na yarondirwo no kaundu kamwe tu Roman Empire yathirire na igithira na yarondirwo ni kaundu kamwe tu tukaria uhoro wako Saturday riu family iria ciho ni itiganite athuri ni mari pressirwo ni dildos tira bata wa kuhika wera ni wokire. I would love to say since the foundation of the human being a woman was not designed to work. Na nikaigwa Dera Betty gomanere strategies yake ore economy yagoire nigetha ithuĩ tumire nie na mutumia tukaruta wira mutumia ari korwo mucii aciare na arere na nyitirira mucii ore wonaga nginya mwana wa nyamu ya ta nyoni ni werekagia matumbe na niyo yakaga gitara gitiekagwo ni nyoni ya njamba uguo niguo mutumia ombitwo no thi no giuka bururi ugecenjia thi gicenjia athamaki magicenjia shaitani agitake cover demons igitake cover kugithukana riu no tumagarire ithuĩ nigetha nda citũ ihũne na tuhumbire njaga na tuone ha gukoma rĩngĩ ona nĩ ngũkinya tene mutumia nĩ ũkinya ũtukũ rĩngĩ ona thaa ici kũ mutumia ũtarĩ gwake night shift akietha tu kwake kũrĩo nena mwana wa mwaka kana wa mĩeri mwana ũcio akũra ndagũkora tũrĩa twakũrire twĩna aciari kana twĩna mami hau watũteithagia kana gatũguide kwĩna thĩna na wĩho tũtiuga atumia matigathi wĩra tũtihonia nda ici ciothe tutuga matikarute wira tutihota bills ici ciothe riria maica mari magicagirio ciari cia mugunda aria twakira urban mugunda ni muhuko iria ni muhuko mai ni muhuko mutu ni muhuko kila kitu ni muhuko mundu mendange hote wiki no nginya mutumia ingirire na to niguo gwakinya ri rekei tuhurane na mutito uyu wa thina o tuigite mutugo o tukipite mutugo witu nigetha mutugo uyu cena itikore ndakera wage na chance ya gukorwo gwaku ri make sure ne warora right and left and right again then you cross the road when it's all clear otherwise I believe na haha nini uhoro wa economy ya the yothe kugwa nigetha gutuike especially Florida wa America almost 80% of mothers mena ciana nini makirima mieri 6 mewira they are working na horo ucio riu niguo rakinya Kenya mutumia aracoka wira thutha mieri 3 agacoka wira kuria rutaga na ringi rutaga utuku kana utuku ringi muthenya kana utuku that means uri family ya designetwo ni ya disorganized the pattern is no longer there mutumia rwari muramati na kemuthuri mwethi orocio githira arume magikiga magitonya njohi-ini cia ibango mucio gitiko wa mutumia muthuri amuoyo ti mukuona ti murwaru no mutumia ni wadigwa na ena murume nyumba ni single no ni married arume magikiga makirigwo atumia makioya ite ciao mundu mera wari yethe mundu mera wari ere mutumia ikara nyumba ndagutigira ng'ombe yo ngioka ngore ina gacau na irio nyuaga na rere ngiokendia ohoro cio githira gutingihoteke kuona arume tacio uria wona kindu ni hathararia mucii uria wahana ta tonga ndekwenda kombatana mutumia wake no ire muhiki wa mendereo magitorana na kĩcio na ibeti na mikanye family wekagwa andu aitu ngoro ya gukiraniriria ni yathirire gutire gukiririria na gutire kuohanira kira giho ni kumenana ndigano na njuragano undu ni ugwati munene muno nitohoe Ngai tuteithie tucokie mutugo witu twathoma na tuohiga tukorwo na mutugo witu uria twatũire tene Mwathani amurathime mugine utuko mwega Betty mimi ni mawaida powerful toire ni heanire namba yakwa namba ni gucokera o ringi kindi micokeri o ringi ni tondu waku we ungenda gutuma message thiini wa WhatsApp ni tondu waku we ungenda guthie na mbere kunyitirira Bishop Dr. JJ Gitai we ungenda gutuika partner thiini wa ministry we ungenda kuhaririria appreciation yaku mapema we ungenda gutuma muhothi waku ona kana utume your love offering namba nino ni 0700 ona ni wekereirwo tene muno hau karavision-ini yaku 0700 65 95 54 0700 65 95 54 0700 65 95 54 na M-Pesa name ekuma James Maina ndikwenda kuongera shugo iria waria kwenda tu o tuhoere niguo turiki reke njere andu kanitha witu koragwo hara Kahawa West twambagia service ta igiri nginya thenya na nuthu iyo gitukagia thenya na nuthu nginya thaa 8 na tukoragwo TV ni ya Githima live Mwathani akurathime guthina mbere kunyitirana na ithuĩ na kwirorera tabarĩra citu iria ciukaga hingo ciothe Betty ni akoragwo na inyuĩ kuma Monday nginya Friday ugiraga thenya nginya mugwanja thank you kana na ithuĩ tu support
turugame ina ithui muthira mbere gutu ona gutuhe mawira na guturedi na ithui na kufia hura biashara na ithui na nitugukena muno ngai amurathime hecigo ndona ciandikwo haha ni mwiroreri umwe na very touching ati atumia maravotire vote ya my body my voice tinde kwenda kwirwo what to do with her body or whatever akagwa indeed feminism is demonic very much my body my voice ni nyendete tumia na maheshimu sana mami ni mutumia mutumia kwa mutumia na nijiarete atumia but atumia ne mukovatara gwiciria muno thino no turo yu kaharagana ni inyui mucamani uria ndiraugire tuneyo agenda na discussion tuone ni kimo discussire na ni kimo hitukire resolution mami ni mucamani uriku wa shaitani na mutumia mugunda dio meeting ya shetani naive tutire tuonio minute na mucamani uri munene wari agree nini na nini hema ndo maigi muno to kundu gothe kura haragana ni mutumia kundu kwagerire ni mutumia kundu gukenirwo ni mutumia kundu kurerirwo ni mutumia thaici mundu mi orarira ni mutumia mundu murume gukenu no mutumia you wonder kaimariria no gemenya the resolution between Satan na Hawa wakavura Joseph bibisira no amenye no ngai githai githai kenoga karangu kabuda kabuda Yidi kiro tuguga kwina bu na kwina bu nene ninyi mutukuagira ciana na nda tuikaraga nda cianyu tuturaga hari inyui negwiciria atumia ni mekwita kamucamanio they come with a way of saving this society and bringing normalcy tono mahote atumia mangiamwa no mahote ona mangiko kutoka kuro divorce utigakoro it's all about woman ginya riu thaici utuko turaruta wira ni undu wa ndweri mwana na mutumia otherwise koni undu ira na mfango wa ngai beti ndungiri guku muthura kuni ongire haha we ongire mucie na tugondu twaku na twana twaku no riu system igikoragwo ati ginya thaici na wina mwana twi haha we haha nigetha gukuoneke strategy cio ria muru acibangaga kunene muno and at the end of the day mukaruma ngai wanyu tatiga satani ni ngakuonia maundu we utasikia mambo ingine sato uria thiri cia mundu cio ngukwira ati mutugo reke tuhoe ni wega ithe witu wi iguru ndagucokeria ngatho ni undu wa andu aku aria mahota gututhikiriria aria makomire ona aria meiguite aria me mabururi manja ya Kenya murimo wa iria na aria me bururi uyu ona aria me Africa na matuigua ona aria me mitandao-ini na matuigua ni kuri mena kieha ni maria makorete ni kuri maturitio ngoro ni aria mendete ni kuri matihitio kuri matetwo kuri matiganitio no we Ngai ni uwe maundu macio mothe kuri makwiriirwo na magatuika ndigwa na kuri angi mwathani watho meririirie na matire mona ni meriragiria na riko wahe gwakwa no matire mahota maundu maya mothe matunganaga hariwe kigongona githeru tondu we ndunogaka nduhana mundu mahoya moru na mega makinyaga matu-ini maku we uragia mbura kwari oru no kauria kwariega ona we witagirira mayo maria mangi kuria maingihire ta iria-ini uhoti waku ni munene na nduragio ni mundu no ningi ni iguaga mahoya maria magukaira tuhotithie ithe witu tuhonie ngoro tuhonie meciria tuhonerie bururi mothamaki wega turathimire ciana na njiarwa citu ni undu uria werire Jeremia ati ni ugekira horo uyu ngoro-ini cia andu ni undu akinya ciana iria igoka ti hindi gutikabatara mundu kwira ungi one kana muthomithie ohocio no gakorwo ingirite thiini wa andu makario niguo magakumenya uguo noguo twageria gwika tukirehe mutugo ona tugituma andu megwitigire ona mateane wenyewe we ni uthuire oragani ni uthuire aninani na niguo twaingiha oragani ngoro ameciria ona amiri na guita thakame tuiguire tha uthahure thakame moko maitu umeherie matata ma thakame na urathime tiri witu uwehererie nyota wa thakame twehererie muthamaki wa roho muru wa rumena utunyani wa indo ona njuragano ona maundu maria mothe makome mamuthirikanio ona kuna na thimo ona kuorotana na iromo ona kuoyoyania nimi ngai witu tuiguire tha tutue andu amweki no tume twendane nigetha tuturi uria twari tene turi urumwe riria andu metanaga na ngoro muru na mwari wa ithe witu twererio hinga mwathani wa thayo no tuiguire tha utukwa muthi ndarie kirathimo
hari andu ari othe me wira na matinda wira ndukareke mundu arute wira wa tuhu ona na mewira ndukareke mundu arute wira wa kunoga buri we ithe witu ugite nukarathima mundu akiumagara na agicoka tugaithie kirathimo kiu na mune tumagarire ondu munari angi merigiriire ati no mari ona wega reke wega ucio kinyanire tuguthie toro nawe tigukituriithia twi toro ndumaini no tumenyerere ari angi magukura me mawira magitiro mamenyerere ari arwaru macerere itanda-ini maiguire tha no monie wega waku ra mohetwo ona o mahe wega waku na thayo waku ona njira yaku mahera ngoro ciao na meciria ngai witu bururi witu turakwihokerwo we ati ni gutuneria economy no tume thayo ukoro bururi-ini ni tukugoshete ni uri otwikire no na rino tugwitikite ni ukunyitirira tongoria itu ni mekugia na ugi wa kuroria bururi uyu na njira ya gugwitigira ona kuhitukia maundu mareme gutuma kirito ria kuritigirwo na ngigongona gaku giture kihandite bururi uyu tugukena ngai witu watuhera ucio twarahuke tuthi nyumba-ini yaku o mundu haria gaturi iru nigetha kugoshe aria magatwara mihothi yao na mahaki mao manjino ona mairie indo iria ingi marutaga ogetikira magongona macio mothe rucio ona na marugamaga haria hatheru matherio niwe nigetha metikire gutungata na wagitungatira andu aku na makeri horo waku tugwitikaniria haria maundu-ini mothe tukimenyaga we ngai na ni uiguaga na ni kwendine gwaku ngai ithe ona muriu na roho mutheru. Amen, amen, amen. Thank you so much, Bishop. Ndwageithio ni mwanake wetagwo Aizo na Alan D King ekori mwena wa America acio majira ndigera ni ndakugeithia. Asanti ni guturuta na gutwariria na uri matu ni aigua. Looking forward to see you on Saturday. Tuerere how tuthie na mbere no o mundu hena kaundu athoma uhoro wigi mutugo no ria tuvatie ona kurera ciana citu cicia tuiretu ona cicia tuhi ni tondu wa rucio. Thank you.